ciugo cingĩre ngũĩ agĩe na kanya ga kuongerera cumbĩ ironda-inĩ iria already cikoragwo ciĩkĩrĩtwo. Nĩ rĩtana rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa ũrenda ateti mahũranĩre iturwa na mũthingi wa mĩtaratara ya ũkũria ĩrĩa mangĩteithĩrĩria gũkinyanĩria. He bata mũno mũtongoria gũcenjia thimiti ya kũiga thayũ tondũ kĩndũ gĩa bata bũrũri-inĩ wothe nĩ thayũ. Twarie kĩndũ kĩrĩa gĩngĩteithia bũrũri ũyũ, matwarie ũndũ ũngĩteithia raiya witũ nĩgetha tũikare na thayũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ikundi ici ibangĩte gũtabania gĩthomo gĩkĩ matũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu mbere ya citabanĩtie kaunti-inĩ ingĩ. Koguo gĩkundi gitũ tũrageria gũkinyĩra andũ othe nĩgetha mamenye atĩ mũtongoria waku agĩrĩirwo kũhuana atĩa, na civic education nĩ kũhota gũteithĩrĩria andũ mamenye na mahote gũthurania atongoria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩga mũno Charles Gĩkunga wa Kariuki. Gatagatĩ ka andũ 10 arĩa mena magego menjeku na gĩcunjĩ kĩnene nĩ kĩa arĩa mena mĩrimũ ĩtiganĩte ya kĩni gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrehanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa magego na kanua gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ thĩ ng'ima ĩrarongoreria mwĩthĩ ũrĩa ũkoragwo wamũrĩtwo wa kũririkana bata wa gũthingata ũtheru wa kanua arĩ ta njĩra ya gũthomithia arĩa matataũkĩirwo bata wa mĩhang'o ĩno. Wanjiru wa Meta arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thibitarĩ-inĩ wa Ruiru kaunti ya Kiambu nĩ kwa ataaramu a magego na kanua magomanĩte mũcemanio wa kũheana mathomo megiĩ bata wa gũthingata ũtheru wa kanua na maumĩrĩra ma kũhũthĩrĩria ũtaarani wao. Ũthuthuria wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri wonanĩtie atĩ mĩrimũ ya magego na kanua nĩyo ĩragagia andũ aingĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ 10 ana mena magego menjeku, no aingĩ nĩ arĩa marĩ na mĩrimũ itiganĩte ya kini. Oral diseases are the most common diseases worldwide, and in Kenya, about 4 out of 10 people have dental decay, and 98% of people have gum disease. Na beno kũratuĩka icũngĩrĩrio hanene nĩ ũndũ wa aingĩ kwaga gũkinya magego ũrĩa gũbatiĩ. Ndagĩtarĩ makiuga harĩa amwe mateagĩra ikinya nĩ gũkinya magego rita rĩmwe harĩ mũthenya handũ ha maita merĩ kana matatu, noho gũkinya magego na mũkinyo ũrĩa mũndũ atabatiĩ kũhũthĩra. Makiuga mũndũ ndabatiĩ kũhũthĩra mũkinyo ũmwe kwa ihinda rĩa mĩeri ĩkĩrĩte 3. Ndũkahũthĩre mũkinyi gũkĩra mĩeri 3 na kana yanjĩrĩria kũbutũka nĩguo ũtagĩrĩirwo kũhũthĩra mũkinyi ũcio. Ihinda-inĩ rĩu andũ nĩ matarĩtwo bata wa gũcerera ndagĩtarĩ wa magego maita matanyihĩire merĩ o mwaka, no ti rĩrĩa mũndũ ehĩrwo nĩ ruo rwa magego, kuona kũrĩ na motungata mangĩ ma magego marĩa arigiti a magego maheanaga ta gũthambia magego mahinda kwa mahinda na macini cia kĩrĩu kũrora ndariri cia mĩrimũ ya kanua ĩrĩa ĩngĩyumĩria mũndũ atekũmenya gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Rwagire gũka rĩa waturwo nĩ magego nĩ ta ngari, wagĩrĩirwo kũmĩtwara service every time ya koguo magego twĩraga andũ no nginya ũthiĩ wonekane ndagĩtarĩ wa magego at least maita merĩ o mwaka nĩgetha tũhote kũmenya nĩkĩ gĩgũkinyĩrĩirie na nĩkĩ ũngĩka nĩgetha ũteithĩke okorwo hena thĩna wothe tũngĩona. Oho mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩtheme na indo iria ingĩcũngĩrĩria mĩrimũ ya kini kana magego, kuona kũrĩ na ũhotekeku wa mũndũ kũrwara mĩrimũ ĩngĩ ũgwati ta kansa ya kanua. So a lot of things can cause oral cancer, like chewing tobacco, smoking, and sometimes it just can happen. So the best thing to do is always to go get regularly checked up so that we can detect it early. Ukiona ukoronera hena thakame wa kinya magego, hena swellings kanua-inĩ, he magego marainaina matagĩrĩirwo kũinaina na he kana kuna gũcenjia kwa rangi kanua-inĩ, macio nĩmo maũndũ wagĩrĩirwo kũrora nĩgetha ũkĩmenye nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa magego. Na nĩguo gũkinyanĩria muoroto wa gũtigĩrĩra andũ nĩ mathingata ũtheru wa kanua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kaunti ya Kiambu nĩ hingũrĩte ceceni njerũ ya ũrigiti wa magego thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Ruiru ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũheana motungata ma ũtheru wa kanua kũrĩ mũingĩ kwambĩrĩria mweri tũrorete.
Riria urahuthiriria guthingata utheru wa kanua ta gukinya magego gucerera ndagitari wa magego mahinda kwa mahinda gatagati-ini ka mangi menya urekirwo gwatini wa kunyitwo ni mirimu itiganite ta kansa ya kanua. Wa Jirometa, Inoro TV, the thibitari ni wa Ruiru, kaunti ya Kiambu. Nĩwega mũno Wanjirũ wa Meta nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩrĩa tũtĩrĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa rĩrĩa tuoka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ndagũteanga mahinda reke ngũtware nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Tĩithane na mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga. Mike Jenga ndaigua ndatangwo nĩ matata hihi ingĩkorwo nĩ ngũrĩa kanyama. Nĩ kana ũndũ ũcio nĩ wathirire wakuga mũndũ angĩtangwo to ti gũitwo nĩ gũtangwo nĩ mata mũndũ nĩ kũrĩa kanyama. Ngiuma haha no nginyagia ngĩcarania nawe. To nĩ njũĩ harĩ handu kanyama riu kumanagia na haha harĩ handu muri hingicana nako niguo athaico ni ugite na weekend njega ngite na weekend njega na twakiroka twakĩambĩrĩria kiumia kĩngĩ na twĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa kiumia kĩu gĩathira na iki kĩerũ atuhe nĩma no kĩnjĩra ti alarm yũkagĩria mũndũ ti alarm kana gũkoma tene nĩ Ngai akwĩra wĩra waku ti mũthiru nĩ Ngai ũkũringaga ũguo akwĩra ũkĩra kabisa ũkĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ reke twĩke maũndũ maya ma gwaka thĩno ndakũheire nĩ ndĩrathomaga ibuku rĩtagwo Tribes of Politics kidogo na nĩngũrĩrĩkia nĩndĩronire siasa nĩgĩũkanagia bũrũri andũ makona me mwena ũyũ na arĩa angĩ me mwena ũrĩa gĩtarĩ ũngĩ kana tarĩ akĩgua arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ mũno koguo ũhoro ũcio wa kũgayakana kĩũteti no ndĩrathiĩ ngĩwona gũkũ Mount Kenya na ningĩ no mũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ macio nĩtũkwarĩrĩria macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ correct mũthuri ti JM Mwiganjo haha correct kuma Njororoko etagwo Njororoko 1 twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio yes ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Zack Kĩnuthia nake twĩnake kuma kũrĩa Kĩgumo salimia yeye sana mheshimiwa Alice nake no tumwetereire kaida gatarĩ kũnene nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake wakuma kũrĩa Thika asante kĩharo nĩ kĩanyu asante sana na karibu sana mwĩroreri witũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inoro TV matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ gĩtagwo Michael Jenga mũthenya njura nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ warũma turona andũ aingĩ mũno matarĩ na thayũ na gũkerwo atĩ ngoro cianyu cingĩrũyũrwo nĩ thayũ amwe makorwo nĩ thayũ ũcio matirakoma toro kaigua ningĩ nĩ mathire Ngameko Nyangia marauga kĩ rekei tũiyũrwo nĩ thayũ twĩta Mũgĩkũyũ ndarĩ handũ mũthenya wa ira haratũmire njigue kĩeha kĩnene mũno na nĩngũkĩra atongoria twĩnao haha handũ tũrerirwo atĩ inyuĩ Gĩkũyũ no inyuĩ mũhũranaga inyuĩ enyewe na inyuĩ Gĩkũyũ he handũ twerirwo atĩ ũngĩkanakora mbũri ĩtigĩtio nĩ Mũgĩkũyũ ndũkanarĩa Mũgĩkũyũ kaba arĩa mbũri yake yatigara kaba athike no mũkami angĩrĩa mbũri yatigara kana yatigara ĩnjĩthĩ ahĩhia amĩcuragia handũ nĩguo mũkabi ũcio ũngĩ kũhĩtũkĩra hau oke akĩrĩaga nĩ kĩeha kĩnene kũigua atĩ Gĩkũyũ harĩa tũkinyĩte atĩ ithuĩ no ithuĩ tũrahũrana ithuĩ enyewe nginya tũkahana mĩtheko na gũthekererwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ no woni wa mwandĩki good morning jamba ya wĩra good morning ndeciria nyambe nderote nĩ twakũhakuhanĩrĩria to ũrĩa kĩrĩa Jesu na arĩa kũre mendo mũno ndeciria nyambe njitũrũre ũhoro ũcio tondũ ndaiguire kĩeha kĩnene mũno mũthenya wa ira hetwo ũhoro ta ũcio atĩ tũngĩkanathiĩ handũ ũkore Mũgĩkũyũ atigĩtie irio metha igũrũ ndũkarĩa nĩguo meranaga nĩkĩ tondũ ndanacitigia nĩ wega Kĩngwĩre Jenga tondũ ndeto ici nĩtũkwenda kwĩra andũ arĩa mahetwo itĩ mũgathaga andũ arĩa marĩ kuo tene nĩguo mũkĩaria mũtikahane gĩtheko gĩtheko no mĩmwe no andũ mararĩrĩria Jenga mũndũ atwaragwo nĩ thũ atwaragwo nĩ mũrata waku ndakwĩraga anyita kĩgathiĩ wambe ũinũkie atĩ ona ndakwĩraga Jenga mũndũ ũkenda gũkũnina ndũninagwo nĩ thũ ciaku ũninagwo nĩ andũ arĩa makũkuhĩrĩirie mũno very true andũ acio ũramona hau no marĩ ninana kũrĩ me wĩra
wa guguthigana tondu ni wonekaga either you are double agent njuni maundu macio we double agent na kana agenda igwe maretwo they are snakes nacio matiuragagwo tondu nyoka ni very honest yatumwe tware njuko ni twaragwo ona yatumwo ikaromanene ni njathiki nikuo nikora kwina muteti wi ha maita meri miena eri na ndangehutio ni mundu tondu tumwo ni muono ni akinyagia wana arehaga urahu ndugatagatine kau muri ni kwendwo umenye wi kanyoni muthemba ngima ndikano agaithirio muno kuria mwena wa Nyeri ndarariku riu ndakirongo gaithie muno haya aroma 3 kamari kainya aroma 3 inya acha ona hani ona andu othe mangituika maheni Ngai egutura ewama o ta uria kwandikitwo atiriri riria ukwaria no muhaka wonekage ati we waragia o maundu ma kihoto na no muhaka uhotanage riria ugutwirwo ati asa ona hanini ona angikorwo kana ona andu othe mangituika amaheni Ngai egutura ewama o ta uria kwandikitwo atiriri riria ukwaria no muhaka wonekage ati we waragia maundu ma kihoto na no muhaka uhotanage riria ugutwirwo. Asante sana. No muhaka uhotanage riria ugutwirwo. Angikorwo no aragia maundu ma kihoto kaingi na kaingi ateti ni matuikaga matiaragia maundu ma kihoto. Tathikiria rwimbo ruru wigue uria ateti makoragwo makirwo matirari uhoro wa kihoto. Lakini katika pale za jambo unaambiwa sijui unatakiwa sijui hela sindano, sijui unatakiwa sijui hela gani. Maisha sasa hivi serikali tusipoiangalia tunachagua tu viongozi kwa sababu ya maneno, tutazidi kuwa maskini. Wewe pia kupigia kura mimi mbunge maalum. Too long. Me I can use it, uliamba kura zangu. Ahadi nazo, ulizimimina. Elimu bora, afya bora, barabara nzuri, ajira nje. Hivi leo, sioni mabadiliko. Hali imekuwa ngumu, no wewe tajiri.
tũcinĩrwo mũthĩ tũkwenda andũ mathikĩrie mũno mũno nĩ kwenda andũ arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio maigue atĩ miaka ya juzi uliomba kura zangu ukaahidi barabara nzuri, ajira nzuri, mashule na ona maũndũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Miaka ĩtano nĩ wacoka rĩngĩ we Mr. Politician gũka gũtũhoya kura na hatirĩ ũndũ wĩkĩte na maũndũ macio mangĩ. Reke twarie. Nĩwakeithio nĩ andũ arĩa macoraga manyũmba metagwo architect Gishu. Asante. Njĩra rĩrĩa tũrenda kanyũmba kahana kĩmũrĩ nĩagacora tũhũ. Twateria gwĩciria njeka tũgĩkũyũ tananyitagenĩtwo atĩ maheni no mathiũrũrũke thĩ ng'ima ũma ũgĩgekĩra thurari. Zake moja karibu sana. Asante sana. Kigo kiu. Ndareka nari kirikira mahinde-ini. Kigo kirito muno. Na kigo kega. Grego fatara gwiciria. Engineer. Kariuki wa muce. Nĩatumire reke na njĩra na mũndũ. Ũrĩa andũ aitũ mendete maheni. Karibu sana wewe. Asante sana. Ngwambĩrĩria na haha yambagia nĩ ihenyene. Ngũgeithie mwena Njenga wa Mbui na mũruri mũgathe wa kũrĩa Old Jororok. Na ngĩgeithie maitũ mũgũre kũngũ maitũ na hunyo waku wĩ harĩa Mathare-inĩ Kĩgumo. Njoke thiĩ kũrĩ gwetirwo Kĩnyona, ngeithie andũ arĩa othe maranjendorera matongoretio nĩ Mheshimiwa Kamau wa Ndiki na Mĩrara ithe wa John na timu yakwa yothe ĩ kũrĩa mũno mũno Kaihũra. Ũngeithĩria arĩmi arĩa me harĩa Gatũmbĩ, arĩmi a cai mũkĩarĩrĩria ũhoro wa tea factory yanyu ya Gacarage. Nĩ tũrarĩtie na inyuĩ ũrĩa tũgwĩka maũndũ mau na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũgacĩria ona bonus ĩgĩũkaga mweri wena ũrĩa tũgwĩka na arĩmi nĩ tondũ wa mathĩna mao mũno mũno Kĩnyona ward na kũu Kĩnyona ward no kuogere na mũciĩ wakwa koguo ndĩkĩrĩ mũciĩ andũ akwa mũciĩ ya Kĩnyona ward mũgeithĩke ona itagũtiga andũ a Kĩgumo, Mũthithi, Kahumbu na Kangari kũrĩa itarĩ ndĩroka nĩ njũĩ nĩ maranjũrĩrĩria no ngũka yaciara mahagararĩ ndĩritũrĩ ndekĩrio ngithagia tuothe nĩ koretwo ndĩna tũhanda yaciara mũngithĩ cunaga nĩ koretwo itagũkinya matũra mamwe no ti atĩ nĩ kũriganĩrwo ndiganĩirwo nĩ inyuĩ andũ a Kahumbu na Mũthithi nĩ ngũka nĩ kũrĩa ndĩna maũndũ maingĩ ndĩreka mũgeithĩke mũno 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 harĩa muothe mũrĩ no ngeithi nyingĩ nĩwe ũratwĩrorera kĩroko kĩa ũmũthĩ we ũtwĩraga ũrĩa tũreka kana ũrĩa tũtareka mũgĩkũyũ witũ kuma irĩma cia Ngong'o nĩcio irĩma cirĩ Mbirũirũ gũikũrũka kwemwe nginya irĩma cia Njahĩ kũrĩa Kĩrĩma Mbogo kana Oldonyo Sabuk gũikũrũka nginya kũndũ gwetirwo Karĩmatũra na ndamũria Karĩmatũra nĩ kuga Galbatula na Galbatula nĩ kuga a place of cool waters. Garba kĩicioro kana Borana nĩ maĩ, Tula nĩ kũheha koguo nginya kũu wĩcieni nduru cia maĩ mahehu kũrĩa gĩkũyũ gitũ Ngai eheire kĩgangarage gũcoka nginya mĩtambũrũko ya Nyandarũa ĩkũrĩa gwitũ Kĩnyona nginya kĩrĩma kĩa Ngai kũrĩa twarutagĩra magongona maitũ mbura yagĩkoneka Mount Kenya. Mũgeithĩke mũno gĩkũyũ gitũ na mũgĩkorwo mũthiĩte mũkoima nja wa matũra maitũ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ mwamũkĩre ngeithi citũ ta kĩmũrĩ nĩ tũmwendete mũno. Kanyoni wĩhithahithe harĩa tũrarĩ nawe ndĩrito ira woima harĩ mũthuri ũranjĩrire etagwo JC Munio na anjĩra ngwĩra wĩra wake akoragwo arĩ guide wa foreign direct investors na andũ arĩa metagwo private equity. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ũrenda gũka kũrehe gũkũ Kenya kũigĩrĩra he is their guide na ĩyo nĩ mũndũ ndiracemania na andũ ta acio erĩ Kenya anjĩrire ngũgeithia na njĩra no akorwo wathiĩ na ihenya mũno ndĩramera wathiĩ kũrutĩra wĩra wa bũrũri anjĩra ngũgeithia mũno. Mũndũ wothe wĩna mbeca ciĩ nja wa bũrũri ũroka kũiga gũkũ private equity kana direct investment mũndũ ũcio no magaithaga na anjĩrire he kaũndũ areka koguo JC Munio harĩa hothe ũrĩ nĩ ũratũrire tũrutaga wĩra anjĩrire Michael Njenga na ndĩritũ nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno na nĩ inyuĩ tũrabatara njamba ta inyuĩ cia bũrũri tondũ njamba iria nyingĩ nacio nĩcigĩthiĩte na ikagũrwo. Andũ aitũ thayũ rũhuho na wendo cirotũnyitithania mũthenya wa gĩthurano nĩ ũmwe wendo ũgatũra gĩkũyũ-inĩ uraga ta mbura nĩ ũngĩkĩmena kana ũnume nĩ ũngĩkĩnjambia ũgatigwo nau ũrarũgama na PNU rĩu tokũrũgama ndarũgama na PNU nĩ atĩ ngahota gĩtĩ gĩkiuma na PNU nĩwega ngwĩre tokũrũgama gũtirĩ mũndũ tangĩrũgama atui mũndũ tangĩrũgama andũ marũgamĩte mũno by the way na nĩwega nĩguo ndĩmũtigĩre ithabu rĩrĩ tũkĩrĩkia gũthurana mweri kenda tũgakorwo tũthurĩte andũ
930 koguo muririkanaga 1930 tuthurite president tugathura deputy president tugathura governor na deputy tugathura senator tugathura women reps tugathura MPs taeme haha eri wa Njoroka na Kigumo nioneku koguo turetha andu tuite tondu megire kome tudaite eri nioneku makire haha mwena haha acio ke ma MCA 1450 andu acio igana rimwe ria 1930 nio maroka kumuhoya wira niguo makarugama mamurutire wira kana marimo to gutoinirwo ni muiritu ucio wa Tanzania Mr Politician ithu tukita ha kumwihoya ndi kuria Kigumo na ndina kiama gia PNU ndoria andu atiriri Kibaki ari mundu mwega kundu guothe ndathie ndirerwo ndamoria ina kiama kiriku aina kiama gia Kimuri ndiukana mwiruri rwa PNU ni Kimuri kana muti uyu guo kireke nyita gwatia ngamoria Kibaki kiama kiruta wira ngamoria Kibaki agicoka mwanake tazadi kinuthia ri mwamuthura ngamoria tondu nyama ni cianyitani na mahindi na meka ni athire muno ya muthurire no mwende Kibaki kange gacoke ngamoria keha we bas ena kauno weta urwari no to kwali ona to chucha saka no to lenya no horo ya Ukraine na kama kana mkataka jengani kuroragira goekia shiba ile irathi kokora Ukraine kwenye no mutaramu na muno mascraves cia wethikato ya moragitwo icia mutanya wina mawagiro kato makana kenda na no weka tuna commissioner Tadura kwate ugotura WCS. Is a title for life. Is a title for life. Okay. Na commissioner na yule rekodi ya bageria na Asante sana. Muthireke juge ndinaikeno mwanya na nyabe juge Zack ni aganagia muno. Mwanake munini no njire andu akigumo gwiciria mbunge ni turabatara andu mena wario wa meciria na njamba cito cia bururi wa Gikuyu na to njamba cia bururi wa Gikuyu kuri mareita njamba cia ruriri no athikiriria miario ria mararia ukaigua nawe no agia no waigua thoni tondu njamba cia ruriri cia giro ni gucokaniria nginya nduriri ingi hamwe kugo Zack ni ndirakuhoera Ngai o ukihoyagira Kigumo magwicirie muno tondu ndirona utheri thiini waku. Asante sana mheshimiwa na ngeithia andu a Njororok na Nyandarua at large na Njororok muno ndatindire kuira handu turari makanitha mata mugwanja ma IPCA magicokanirira ni undu wa waki wa makanitha mao kundu gwitagwo huho-ini na marakinjirwo muthi ndoka ndimageithie ndi guku na coka ndirathi Caragita kuria njiarirwo wodi itu tukihothera kana ke hau garathi jitwo mutwe karemete kuma thibitari na ni undu wake hati mirimu ni raiga arwaru thibitari ta Kenyatta nginya umuthi wakora ni tureka harambe kuria icagine nigetha tuhote guteithia mwana ucio ngeithie my mom ona no aradugire ranjira tutagwo Veronica Mwagira mwarimu wa miaka mingi athomithĩtie 35 years akaritaya riu no ciana ciake na tuciarĩte twi 11 koguo no ciana ciake arekatia arakirora na generally andu othe a Njororoko kuma Gathuku kuikũrũka kĩanda gĩa Karandi nginya rũgongo rwa Kĩrĩma Ngai Bisako tuthiĩte nginya Gatimu andu nyendete muno Riverside Gĩkĩngĩ Madaraka Kĩbathi koguo the na turinge nginya Gathanjĩ Boimani ndirahitukire kuira na nginya mwena-inĩ wa Caragita nĩngwenda kuga ni ndina gĩkeno mwanya nĩ gũka gũkũ mũthĩ no ndina kĩeha o ũrĩa ndina gĩkeno ndina kĩeha tondũ nĩ tũiguĩte maũndũ moka mathiĩte na mbere na wanjia na ndeto icio Mike ngwĩciria rũrĩrĩ rwitũ rĩu mĩtheko tũtirĩ nĩ tũtigei mĩtheko na tũtige kugĩrĩria mũndũ kana kũhũrĩra mũndũ rũhĩ rĩrĩa ararumana oguo Zack auga tutigairie mĩeri ĩna tu twĩke gĩthurano thutha ũcio rĩ gũtirĩ mũndũ gũkorwo rĩu akĩaria rĩu mwarumana rĩ mũrume ndũrĩrĩ iria ingĩ rĩ mĩeri ĩno ĩna ĩthire rĩ we wauma rĩ ũkera mũndũ ũrĩa ũrarumaga atĩa ndĩramakire mũno kũigua Mheshimiwa Kuria na Mheshimiwa Kuria tondũ wĩ mũrata wakwa conoka mũno reke njuge ũguo tondũ we rĩu no rĩ party leader na kũrĩa andũ nginya na gũkũ Gĩthumo nginya Homa Bay mareciragia ũhoro wa chama cha kazi magĩciria na mũndũ wa Central Kenya no arehe sanity nginya bũrũri-inĩ wa kwao no we ũrathi kũruma mũtongoria wao ũkĩaragia ciũru conoka mũrata wakwa tondu nawe tũtiũrĩkaga wĩ mũruru tondu hatirĩ handũ kĩrĩ gĩatemanio metha-inĩ tũgakũjaji koguo tiga kwaria ciake no ndirikane ona ũruru nĩ andũ anini mũno tũruaga kũrua ũrĩa tũĩ
ona mabũrũri ta ma rũraya ona andũ ta Italians matiruaga ona Germany matiruaga ona Ngeretha wagĩũka kurumĩra mũndũ gũkũ nĩkĩ atĩ noru ũrenda kũgayania ndũrĩrĩ nĩkĩ Uhuru arauga ndũrĩrĩ inyitane tukauga atĩ Jaruo rĩ kũrĩa iria rĩngĩnyitana na kĩrĩma rĩ nĩ hagũka kaũndũ kegega njamba ya wĩra tondũ bara nĩ igũthirathira andũ a Rift Valley manyitanire na Central baregithira ĩyo yarĩ o handshake ĩno nayo ĩngĩ yoka rĩ ona ndĩrĩ na ũndũ ĩhana o ĩrĩa na tiyo ya mũico rĩu njũria atĩrĩrĩ Raila angĩingĩra tondũ no aingĩre rĩ na possibility ya kũingĩra kwa njanene mũno rĩ rĩu wekuria na kũmurumania na rũrĩrĩ rwake rĩ ithuĩ tũgakorwo twĩha tondũ tũtirĩ mũgĩkũyũ kũingĩra ta president na rĩu twagũkorwo arĩ official opposition leader mangĩcoka maikare ũguo marĩane kĩhanya rĩ tũgatigwo kũrĩ ithuĩ na nĩ wĩkuria to nginya ũingĩre governor wa Kiambu no gũikara ũrĩ o mũthuri mũgĩkũyũ nĩ tũmenyerere imĩario itũ niĩ nĩ ndĩraiguire kĩeha mũno nĩ ũndũ wa mũtongoria ũcio na to mũtongoria ũcio akagucia nginya party leader wake gwake na gwake no kuo mũnene wa bũrũri aumĩte tondũ nĩ kuo Uhuru aumĩte Gatũndũ South akamũtwara hau thome amũrumĩre gwake na encourage ũyũ nake party leader nake amũrumĩre gwake na arariganĩrwo party leader ũyũ rĩ Dr. Ruto rĩ ndĩmwĩte ũguo rĩ ndarĩ akamũcemanio gwake ekaga mĩcemanio kũndũ guothe rĩu aroka na hau Uhuru na ndambĩte gwĩka gwake nĩ kũthoria na gwake njamba ya wĩra rĩ ona nĩkuo kwĩna bata na mũcemanio tiga Gatũndũ South na kwĩna bata na mũcemanio tondũ wa rĩrĩ andũ arĩa maingatirwo mĩgũnda yao gĩkũyũ kĩrĩa kĩingatirwo mĩgũnda yao 2007 2008 mĩgũnda ĩyo ĩtũraga ĩikarĩirwo nĩ Kalenjin matirĩ macokerio mĩgũnda ĩyo Mike na matiagũrire title deed cia andũ aitũ ciĩ mathandũkũ nyũmba na iria ingĩ bengi ũngĩenda kũndũ kwĩna tenant mũkũrũ tenant akũrũ marakombora nyũmba thimoro ukore atumia miaka 65 75 80 maumaga Moro town nyũmba ya gũkombora magathi kwao mũciĩ kũrĩa maingatirwo kũrĩmia makarĩma nĩ makũrĩma no mbembe ciakinya hau ikahingũrĩrwo ng'ombe cia Kalenjin igoka ikarĩo ciothe nginya ũmũthĩ ũyũ to date ũguo nĩguo kũhana na ũcio nĩ testimony ĩngĩ witnesswo na mũtongoria ũcio ũgwĩtwo William Ruto tafadhali aba wĩre andũ aku akwanyu macokie aitũ mĩgũnda yao tondũ kũroneka waingĩra ũkũhe rĩu andũ anyu taito andũ aitũ maumĩre bara noguo nĩguo tũtarerwo noguo nĩguo tũkwenda kuga ũgĩcoka gwĩciria gũthi kwa Uhuru wĩcirie mũno ũrĩa ũgwĩka we mũcemanio kwanyu teke tũkũrie tũtanatonya debate kaũndũ wa gweta tũkiuge atĩrĩrĩ nĩ arũme marakĩrumanaga nĩtuguo mbũtũ yothe angĩkorwo nĩguo ĩrĩrĩ twegeke rĩ no ĩtwarwo Siaya kana Gĩthumo ĩkarume Raila Odinga ona ndũrĩ waigua ũndũ ta ũcio na nĩkĩo ndauga ndĩna kĩeha njamba ya wĩra nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ same contact atongoria ũcio rũru ruothe oruoe ũrĩ tware Nyanza mero rĩu rumarĩ mũthuri ti Raila Odinga mũingĩ wako no ũmetĩkĩrie ona Uhuru ndũngĩmetĩkĩria na mangĩrutwo irima na mbara rĩu rĩ koguo ti possible it is not possible so reason ya gũtũmĩra agĩkũyũ kũruma mũthamaki wao rĩ nĩkĩ tondũ wanakorwo wĩ mbunge tondũ kũraringwo atĩrĩrĩ gũkĩtete gwatuĩka atĩ atongoria ti atongoria ateti tawe ateti makahũthĩrwo kũnyaka mũthamaki gwake nja nĩguo ũachibuke tondũ kĩrĩ mũteti wa mĩaka mĩingĩ nĩkĩ kĩrethwo harĩ ũhoro ũyũ wa mbere rĩ deputy president nĩ agĩire president gĩtĩo biũ nĩ kũmũnyarara na akĩnyarara Uhuru rĩ nĩ hĩndĩ arutia ndaranyarara Uhuru wiki aranyarara all the Kikuyu leaders nĩ ũkũririkana akiuga andũ acio mathiaga kwĩhingĩra mũkawa hĩndĩ ararĩ ũhoro wa Mount Kenya Foundation andũ acio mathiaga kwĩhingĩra mũkawa hatirĩ ũndũ mangĩmwĩra na matikũmũthurĩra mũndũ Ruto nĩ aregire structures cia Gĩkũyũ all our leadership structures nĩ aninire agĩcoka akĩeheria all the Kikuyu leaders agĩkĩra puppets na puppets acio nĩo mokĩte mahetwo mbeca na no maraneo tigiti cia UDA nĩgetha akorwo na a strong parliament na akorwo rĩu na levels of power rĩu angĩingĩra ũcio
Gikuyu tukarira turirikanaga Uhuru tukaga gwitikia tondu andu acio maingira merungu rwa UDA ndakwira gutiri undu andu acio makahotaga kuga maika tondu kiama ni kiri policies na disciplinary kiria ya ciama icio koguo we wathi kugamba haria ati Gikuyu ni kirafutwo muno we ukerwo ni urathi ya kiama na ningi ona matingiaria tondu ariri akiriwe wakuheire tigiti wa gucoka mbunge andu a UDA mataragi campaign makiri na tigiti mihuko angi ni njaro marari reke tukurihie kwi andu njenga maturaga ku mauga gwithire miaka 10 miaka 10 ya namba 2 ngutwara mweri 9 mweri 10 itutuike ni wadogo ge hanini prognosis. Yes. Prognosis. Ruto agie 60%. Mount Kenya. Give it. 40% kana 30 ikirie Raila. Aisha ke mau hari ari matira meda mae kumena. No ahotwo. No ahotwo na kure iria Gikuyu kiraheire Raila. Gikuyu ne kiro ne kirari hire thire. Tu ni kiuria kiega. Ona nio tukuria ndikamacokerie no kiuria ni orie atiriri will we have been deemed to have settled the debts kino kiuria itu tukora gituika atiriri mwithire 10 niguo riu ri tugigaikio kura nyingi aheo ri icio nini cigirie athane ri aini rwimbo rwa thirĩ rĩ nĩ magaturĩhia rĩngĩ nĩ megũtũcokeria na no ngũkwĩra meciria makwa no tareke hũrĩre mũcumarĩ kiugo kĩaguo nĩ mũthuri na ndiũ ndũngĩongerera he has spoken it all mũthuri ũyũ mũthuri ona tũngĩhinga point nĩ yakinya no tigũkĩhinga nĩguo tũtheratherie nyũmba itũ rĩrĩa ndenda kwaria na inyuĩ rĩ nĩ inyuĩ ndoraga rĩrĩa ndenda kwaria na rũrĩrĩ ndoraga kamera na ngũrora harĩa ngũrora harĩa ndĩmere atĩrĩrĩ Gĩkũyũ gitũ ũngĩthoma history ya migration tũimire kũndũ gwĩtagwo Chad bũrũri wĩtagwo Chad tũgĩũka tũikũrũkĩire mĩkuru na njũĩ na mĩtĩ tũkĩamba tũgĩcetwo handũ hetirwo Congo tondũ rũĩ rũu nĩ rũnene mũno rũtingĩkĩrĩka tũgĩthiũrũrũka rũĩ it is a mighty river it's the biggest river in Africa tũgĩthiũrũrũka tũgĩũka twambatĩire njĩra iria ciothe twagerire Ngai agĩtũrĩkia agĩtũhe bũrũri wa Gĩkũyũ harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga mĩaka mĩingĩ mũno history traces that to be 7,000 years ago 7,000 years ndikwenda tũcoke mĩaka 7,000 ngwenda tũcoke mĩaka mĩnini mũno 800 bacio tũkũririkana nĩ ngũkwĩra I know it 800 years from now kwarĩ mwaka wa 1200 Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ wari bũrũri wa Gĩkũyũ na nĩkĩo igua nginya athuri akũrũ na atumia makiuga bũrũri wa Gĩkũyũ rĩ waikaranagia na bũrũri wa Forana na waikaranagia na bũrũri wa Maathai bũrũri wa Ikamba ndwarĩ ho nĩ splinter group na Ndurubu nĩ splinter group ya Gĩkũyũ Ikamba bũrũri wa Gĩkũyũ rĩ wathagwo nĩ athuri njama ici njama ya ita na njama ya athuri njama ya athuri nĩyo yangaidaga rũrĩrĩ na njama ita nĩyo yarũagĩrĩra rũrĩrĩ na kũrũgitĩra na nĩ rathiaga gũtaha Maathai tũgataha mbũri tũgataha mbũri na ng'ombe na tũgataha aka tũkamarehe gũkũ tũgathiĩ Ikamba-inĩ tũgataha njahĩ na nĩho heragwo kĩrĩma kĩa njahĩ andũ arĩa matoĩ kĩrĩma kĩa njahĩ gĩtanagio na njahĩ Oldonyo Sabuk Mount Kilimambogo tondũ Ikamba nĩrĩo rĩarĩ irĩmi rĩa njahĩ mũno njahĩ cikũraga kũndũ kũrĩa kũhiũ ũrĩa tũhana rĩ kũngĩagĩire njamba cia ita ciumĩte Ikamba-inĩ rĩu kana cikoimana haha Forana kana cikoimana haha Ukabi cikagetha ngũng'u ciũke citharĩkĩre itũra rĩa Gĩkũyũ citahe na ciũre he kaũndũ gekĩkaga acio nĩ ageni moka mahũra Gĩkũyũ ng'ongo ya kabete kwa Njenga na ng'ongo gũtiakĩrĩ hĩndĩ ĩyo Nyandarũa rĩu marĩ Mũrang'a na Nyĩrĩ nĩ mĩaka ya tene Nyandarũa nĩ scheme marĩ tetu mangĩũkire kwa Nyũrũare kana moke gwitũ metumi matharĩkĩre itũra ritũ athuri metanaga ng'ongo council of elders ithuĩ tũtirĩ na mũthamaki Gĩkũyũ gĩtiakoragwo na thamaki mũthamaki ciarĩ ndundu cia athuri nĩo moyaga ũmwe wao makamũtua mũthamaki wa ndundu no acenjio anytime nĩ athuri it was an egalitarian society that was led by council of elders athuri macemania makoiga kwa Njenga nĩ gũikirio mũgwĩ nyũmba ya cino ya nyeki marora rĩ makona nĩ Maathai marokire hwaĩ ũtukũ athuri hau na hau maikara thĩ magatũma ndundu njamba ya ita cigetwo ta ithuĩ tũthiĩ Maathai-inĩ nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire kana mwaki ũrĩa ũracinire kwa Njenga no nginya twĩrĩhĩrie magathiĩ kũrĩa makarũa
dauga uguo niki tondu ni kuri kindu gitagwo integrity of a tribe, the tribe integrity. Gitiro kia ruriri no kithire no gitiro kia ruriri no kinyitithanio kugerera muthamaki uria wiho. Miaka ino tuikaraga ri riu tuna muthamaki ni undu uria muthungu acenjirie bururi wetagwo Uhuru wa Kenyatta. Na ngimutarire turari hana Mheshimiwa Waiganjo, ngimwira atiriri muthamaki wa mbere Gikuyu-ini in recent history arari mugo wa Kibiru. Mugo wa Kibiru ri akinengereria muthuri wetagwo Waiyaki wa Hinga 1876 akinengereria Waiyaki wa Hinga oragwo ni thukumu anengereria hari thuku atoro Kismayu ahingiririo anengereria muthuri wetagwo Koinange senior. Koinange ri ambia guthinio na oho ena miaka 80 meta Kenyatta thingira urari ha Kiambaa anengererio muthigi ni macibu mothe na ne nginya muiritu ahikie niguo agie ndundu na athuri aya mamuhe kairitu angihikia tiwe wagethire andu aria matoi mama ngena ni kuneano aneanirwo ni Council of Chiefs. This is our covenant to you as a future leader of Kikuyu and people. Ndukana tugaruruke na ndukana tumene na ndukana tuhure urangire ruriri we no ungehotana na muthungu athiire Kenyatta anengereria uthamaki wa Gikuyu Njindo wa Matiba aga hinya twane Kibaki arikia twane Kenyatta ni akuneana kuria ari neana miaka ni kwirehe ari ona hinya ndare rauma muthigi iguru riu marakara maria twina muthuri uto ni uga ni murakarutani ni maya gutire mundu uri wathie kwi ruriri rungi akarumira muthamaki gwake. Gikuyu gitu njamba cito iria ihunite cirarehire muthamaki wa ruriri rungi aracina nderu cia muthamaki wao gwake nja kwake nyumbani nduga na nderu nejine marakara mau no ngwenda tuthii na mbere ukimaitururaga no he ndagika imwe tu ni sawa ngenda kimenyithia kia wonjoria turihe thitima tuikerie. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa ya picha? Music and so much more. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate's Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong. Stay strong. urimi wa hydroponic uguo ni kuga ati ni uguo rona tuthondekete kwina grow pipes ukuona yes alafu ni rona guku uguo turimite ciitagwo grow bags gitumi kire giatumire twanjie horo uyu twendaga nigetha tuonie andu uria mangire makinyona reme tauni andu aria matari na migunda minene ati no mahote kinya kurima kinya mena ga space kau kanini. Tarari guku na gwiciria ni urahingicire Richard irarigwo irathie na mbere uguo kugarura Richard biu ujiciragia meciria moru muno ukanhingithania kwenda gukwira Brita ti mwego na hanini ate niki kiuru thibitarĩ ĩrĩkũ ni ndiroka we ndukamake ndi njĩra-inĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Mheshimiwa Alice Ng'ang'a nĩ tũkũmwetereire mũno rũcinĩ rũrũ
nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno kuga niĩ ndĩ thutha wa kĩama kana ndĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA na hau nĩho arĩ. Koguo nĩ tũkũmwetereire mũno tondũ he maũndũ ciũria ona tũkĩendaga gũkĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Mũretĩkĩra nĩkĩ inyuĩ atongoria a Gĩkũyũ gũkorwo atĩ kwĩ andũ mekuma kũnene moke manjie kũmũhaka ndoro o kwanyu? No turamtanya Mheshimiwa Alice Ng'ang'a atĩ no egũka na tukorwo tũkĩanĩria no mũririkane o haha kĩmũrĩ-inĩ noho atangathĩire akiuga arathikĩrĩria ground agĩthikĩrĩria ground ĩkĩmwĩkĩra ĩkĩmwĩra thiĩ UDA nĩguo atwĩrire na agĩũka o haha na agĩtwĩra rĩu kĩama kĩa UDA nĩ tũkũtanyaga mũno nĩ angĩoka twaranĩrie nake mũthenya wa ũmũthĩ akorwo agĩtũthereria maũndũ tondũ andũ rĩngĩ mahota gũkorwo makĩaria menja nowe thĩinĩ. Nĩ tũkũtanyaga mũno atĩ nĩ angĩoka akorwo agĩtũthereria maũndũ na agĩtwĩre makinya marĩa mangĩ aragĩkinya. Asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere. Mwagĩrĩire mũno nĩ Veronica Maina mamwĩtaga Vero nĩwe Secretary General wa kĩama kĩa UDA onake gũtanyaga Mheshimiwa Alice. No nyende Secretary General wa UDA Veronica Maina akahe kura tono wa gwitũ no akangari kwao nĩ kangari kamũrĩmo ke harĩa kĩa ngũrwe hetagwo kĩa ngũrwe mũrĩmo ũrĩa na no nyende tondũ kĩama nĩ thiri thĩ ndakanathiĩ gũikia gũte kura kĩgumo na gũikia gwĩcia maita angĩhota agoka kũhe kura ta mũndũ Zaki Kinuthia tondũ nĩ ngako MP wa nyina na mama we na tata we na ũcũwe koguo nĩ wega ndakanakĩnyume kura no nĩ gũkĩhoera thayũ no ndamucemania nake nĩ ngũmwĩra nĩ gũtũmana na no kũmwetha mama wao amwĩre tondũ niĩ nĩ ngũmwetha ta mũndũ onake nĩ araigua ngwenda kuga atĩrĩrĩ kiugo gĩkuĩtĩtwo nĩ mũthuri ũrĩa nĩ mahĩtia manene Gĩkũyũ gitũ na rĩu tondũ kwaragia na Njenga na Ndĩnditũ na nĩndarĩkia rĩu nĩ inyuĩ ndĩrarĩria na nĩguo goka nĩ mũgiro mũnene mũno nĩ mũgiro ũtarĩ horohio gũcina nderu cia baba wanyu atĩ tondũ etoro atĩ kana tondũ nĩ aragaire mũgũnda arogokia gĩtoka harĩa ũtangĩenda kana tondũ nĩ aragaire indo kũringana na ũrĩa ũtangĩenda ndamundagio nderu no ngĩmũmundia nderu ndakamundio nĩ mbara nĩ njamba cia ita rĩngĩ nĩ mũgiro mũnene mũno mũthamaki wa rũrĩrĩ rwa Rumbwa kana Nandi tondũ gũtirĩ kandĩ kiugo siasa Rumbwa ndimenyaga wega thuri metwĩra na nĩyo nĩ nyendete Gĩkũyũ kĩu ndiĩ ndoria hĩndĩ ĩyo ngĩgĩũka ngũka na nja tondũ Ruto aciarĩtwo na akarerwo na akongithio nĩ mũtumia mũnandĩ we nĩ mũnandĩ Nandĩ nĩ rũrĩrĩ ta Gĩkũyũ is a nation on its own the Nandi nation. Mũthamaki ũrĩa wĩkuo ndagĩka ĩno wa Nandi etagwo William Ruto nĩwe ũrainia bendera ya Nandi. Koguo mũthamaki wa rũrĩrĩ rwa Nandi ndangiuma kũu oke atharĩkĩre mũthamaki wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ amũhũrĩre gwa kenja kũrĩa ongithĩirio nĩ nyina ngena amũruta nguo na amũmundia kĩbiriti nderu moko ma mũthamaki mau manyitĩtwo nĩ ciana ciake torĩa wĩ kũu Gatundu South. Nyũmba itũ nĩ mũgiro na mwaga gwĩka ũndũ marakara mau no magatũrĩa nĩ magatũrĩa. Mũndũ ũcio korwo no athiĩ ethe kura na njuge ũũ William Ruto no oke ahoe kura Kiambu no athiĩ ahoe kura Nyandarua no ahoe kura Nyĩrĩ na gwitũ Metumi na nĩ ahoyaga ona ararĩ gwitũ ira ti mũgirie na andũ matigatunyite ũru no tũraiga ainũkire thaa 4 cia ũtukũ na no gũtirĩ mũndũ ũramũririe tondũ kura nĩ wega kũhoya it's democracy no ndũngĩũka kũruma kana mbũtũ yaku yũke ĩnyake ĩrume ĩcinũre ĩcambie na ĩthũre na kũhũthia rũrĩrĩ kũgerera mũthamaki wao. Nyũmba itũ Uhuru no akorwo akĩmenwo rĩu no mũmenye arĩkia kũmenwo nĩ nyumu kũmenwo. Itonga citũ ndamũrire mahiga matatũ ma riko rĩa mbere nĩ gĩtonga rĩa kerĩ nĩ njamba rĩa gatatũ nĩ mũthamaki gĩtonga njamba itonga citũ mũthamaki ũrĩa wa kũrĩa onjoroka gweta kaũndũ kega cirega gwĩtwo tũthuri twĩ mĩkawa-inĩ cikĩhũthio cigĩikio kĩondo gĩtagwo tũthuri twĩ mĩkawa-inĩ tũtangiuga magĩikio riko. Njamba citũ 2017 cigĩkũrwo magego cigĩcoka igĩcokio gĩthaka iria ciakĩrire cikĩgũrwo na mbeca cigĩikio mũhuko nĩcio ciarega makoretwo makĩhakwo. Koguo njamba citũ nĩ ciathirire njamba citũ ciagwa itonga citũ nĩ iramenirwo nyũmba rĩu mũthamaki nĩ arakorirwo wote wamekwisha mũthamaki arakorirwo nja mũngĩhagĩra nyũngũ ĩrĩkũ na mahiga manyu matatũ nĩ moragwo mahiga manyu matatũ nĩ mathira. Mũndũ ũcio wagweta wa tũhũ mũno tondũ niĩ ndingĩhota kũmũgweta na kanua
niĩ nĩ rega kũnjĩra ndirĩ mũruu na nĩwe kanjuge ũguo niĩ itanaheo wĩra nĩ mũthamaki wa bũrũri 2 weeks before December niĩ mũndũ ũcio ũraria cia irua na miuma nĩ augire ndirĩ mũruu ngĩrigwo na gũthiĩ wakwa rĩ mũtumia na mũthurira wa ndindire wetagwo Mwangi Kĩgumo rĩ mangĩigua biũ na acio no moi no andũ erĩ moi irua rĩakwa ndagĩtarĩ ndagũgĩtarwo tondũ akĩonete marua maingĩ no mũtumia wakwa nĩyo irua rĩakwa kana gũkorwo rĩtakĩrĩ ho na mũndũ ũrĩa wandirire mũtiri wakwa nĩ moi anjĩtire kĩhĩ na akiuga irua rĩroka December ndwaranĩrio na ihĩ koguo ti mũgeni na maũndũ ma irua ti mũgeni na maũndũ ma tũhũ na ragai wathi kũrĩ niĩ rĩ mũndũ ũcio rĩ ndarĩ kĩene tondũ ndarĩ itĩo mũndũ ũcio ndateaga athuri mũndũ ũcio ndateaga atumia ndateaga thamaki na ndateaga mũkĩigua kĩaria cia irua na mũkĩigua kĩaria cia miuma niĩ Zaki Kĩnuthia wa Mũgũrĩra ndarumire na ngĩhiũhĩrio gĩcagi niĩ na ndiatwarĩtwo kanitha niĩ ndatwarirwo rũĩ ngĩrũma mbarabu na ime mũndũ ũcio nĩ anjĩtire kĩhĩ koguo ti mũgeni mũno agĩta Raila Odinga kĩhĩ ti mũgeni mũno agĩta thamaki arĩa angĩ kĩhĩ tereke tũcoke hanini agĩgagwĩta kĩo rĩ mwarutanĩtie twaragia atĩrĩrĩ kuga wĩra ti mũruta Mount Kenya rĩ na niĩ ndio kĩrĩ thirikari-inĩ kuga wĩra ti mũruta Mount Kenya rĩ gwake nja only constituency Kenya ng'ima ina thitima 100% gũtirĩ constituency ingĩ 290 niĩ thiaga Kĩgumo ngerore hiti ingĩ athiaga Njororoko kero he gatũra gatarĩ gekĩrwo transformer gũtirĩ handũ gũtarĩ thitima Gatundu maĩ damu nĩrona ndigũtinda ngĩaria mũno damu ĩrekĩrirwo haha nene mũno andũ a Gatundu basarĩ maga kwĩ CDF mathiaga Jomo Kenyatta Foundation maga kwĩ Jomo Kenyatta Foundation mathiaga kwĩ mũthamaki mwenyewe kũgerera njĩra ciake cia mama we na mamu wao oko gwĩ constituency ndutire wĩra nĩyo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we ndũrĩ na kĩhoto gĩa kwaria ũhoro wĩgiĩ kwaga maendeleo reke ateti angĩ mauge hau niho anjĩtire kĩhĩ akiuga December no kwĩna irua ihe ikiumĩrio ngoimĩranio nacio mũthuri ũcio arithĩtie niĩ taumanĩtie nake kwaria ũhoro wa ndũrĩrĩ koguo ndakuga atĩrĩrĩ Njenga nĩguo nengere mũthuri ũyũ mwarũ nyũmba itũ na we ndũkanjarĩrie kwa mwanake kana mũirĩtu ndaria na mami witũ na cũcũ na guka mũndũ wothe wanyuire muma either nĩ ĩrĩa mũgwanja mau kana nĩ ũcio wa 69 gacai gũtirĩ waragia cia muma tondũ ũthoni ũcio wa muma ndothiagwo nĩ ihĩ mũndũ wothe wanyuire muma ndaragia cia muma ũngĩgacemania na mũndũ ũraria cia muma ndarĩ ho nĩ mũtũhũki mũndũ wa mĩario ya tũhũ na gĩkũyũ kĩega mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa hũhi na nĩ mwana ndarĩ ũndũ aramenya tondũ muma wa mĩrio ndwacokire kuma na moigire magathiĩ na miuma ĩyo mbĩrĩra-inĩ mami arĩ kairĩtu kanini 1969 na nĩ athire Gatundu na mami tondũ anyendete akarĩkia ndarĩ anjĩra ũrĩa gwathire tareke njoke o hanini twambe tũiguanĩre atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhoya kura nĩguo thĩinĩ wa bũrũri hau nĩ ndatherio ũguo Ruto no oke na Ruto mwĩ mũtoni egũthiĩ ona no athiĩ na nginya aingĩre thĩinĩ mũno koguo hatirĩ mũndũ ũgirĩtio kuoya kura kũndũ gwĩ guothe thĩinĩ wa bũrũri ũhoro ũrĩa ndĩrenda kũria nĩ atĩrĩrĩ o inyuĩ atetire rĩu for example nĩ njũĩ nginya kwanyu na nĩ njũĩ nginya maitũ wanyu na twanoka na tũkarĩanĩra no ingĩokire kwanyu na no atwĩra maitũ wanyu no ũrakũrugĩire ranji ta rĩu korwo tũrarĩ na kwanyu ira rĩrĩa ũrarugĩrwo karanji njoke twĩ kwanyu mũciĩ njigue ũkĩra mamu wanyu ũramwĩta na rĩtwa rĩaka mamu wanyu ũtagwo atĩa Mwagira njigue ũkĩra mamu wanyu we Mwagira ũkaha na Mwagira ngwĩire irio icio ciaga gũkorwo ihĩu thaa thitano no na rĩu ndoka na ageni akwa ngũthiĩ gũkĩrĩa wa mbere o ũguo wamwĩta ingĩũka njigue weta mamu wanyu mamu ngũmwĩta mamu ingĩũka njigue weta mamu wanyu Mwagira kũmwĩta ũguo wamwĩta githĩ tiguo ateti nĩkĩ kĩratũma o inyuĩ no inyuĩ mũroya andũ kuma na kũrĩa nja hũgũrũrũ-inĩ andũ matarĩ Gĩkũyũ andũ mũgocoka mũgoka o ũrĩa maragĩria maithe mao mĩciĩ kwao
oria maruma manyina mao mĩciĩ kwao noguo mararuma nginya atongoria ao koguo uyo akiri na fault oyo the deputy president githe ndakiri na andu agitwo maramuni uria gwitanagwo githe maramuni uria ithe na nyina wa mundu arumagwo kuu kwanyu no irama ni atiriri Mike ni ndikumweheria ati njuge we ndari na fault tondu ni na meciria makwa ngirora ni mubango abangite na andu aya na amathondekete wega na njirie kumarera tene ti undu wa iro uyu uyu ndu wanjirie o tamu ya mbere twathuna na 2013 ndio mundu ucio anjirie gushape politics ciake cia succession na ni arorire andu aria Uhuru aya aria maramutrust muno jeshi ya Uhuru nikuririkana tugika cia 2013 Uhuru ni aheo jeshi ya guthi kumuteithia kuria bunge uyu arorire jeshi yo yothe infrastructure ya leadership ya yothe mathondekire na Uhuru anjirie kugucia umwe kuomwe andu matihanaine Uhuru e president ri no age time ya go target each leader tondu wa responsibilities cia bururi no uyu deputy wake ri tondu ona responsibilities yake no nini we athire overdrive akienje ku identify uria agetwo wabici gwake Harambee House opposite akaigirio box ungi akagucio ungi na ningi akena muno kwa Alice haha mheshimiwa Alice tondu twakene nake bunge yo na ni tu uria gwathiaga andu mathia makarara-ini haria ukaingiro kaneo kiria uraingiro kauma andu aria mareganire no horo ucio guthi kuria gucuna thani kana kwara-ini getha maneo biari na njagie mwigaji wari umwe nie kuu ndaingirire ngienda mundu ucio oke njororoko agurithie bathi ndagurire ithano muthenya umwe na nigetha ndehere kanyamu ka munene wa bururi tondu munene wa bururi ni okite mbere Nyandarua Institute na ngamwira ndina Harambee akinjira ngatu moyo hindi o ni ro ndathire kwa deputy president na ndatwarirwo ni Alice na ndikio ingiacokera uguo kwa Alice haha andu acio monekire matirathie ni mararega muno othe nĩ ithuĩ twacokire tũkĩmunywo andũ arĩa matuĩkire compliant nĩ waya rĩu ũrona a 2013 nginya 2017 arĩa matigarire tũraria rĩu ũhoro wa mũthuri ũcio gwĩtwo mũrata wakwa gwĩtwo Kuria mheshimiwa Kuria tũraria ũhoro wa Icũng'wa arĩa matigarire acio nĩo mambĩte kũingĩrana nake rĩu wega iyo nĩ wakandara acio nĩo maingĩririo 2017 aria twatuikire tukionekana turomia mutu tondu mundu ndamutrust ithuothe nja aria aingiririe ni wa Didi nona acio riu nio maturama mumete thu ari gathi nginya mubuga wa Njororoko uri ho current acio nio riu maingiririe koguo ri haria ngwendaga kuga maikire andu acio marutirio tene andu acio ni ake maica mao ni make ni deputy president andu acio me mitoka matwaraga magiuga atiriri ino no njugire ni Ruto na ni maugaga andu acio micie maikara ni maugaga atiriri ni ndigirira Ruto nona andu acio nio marite makahuna koguo andu acio marekereirio mundu ta Uhuru ri nikio urona mundu ucio ena nginya courage ya guthie nginya back ya munene wa bururi amurumire ku na ni mujumbe wake you can imagine ona deputy president ri Mike heke ndugitagwo riri decency in politics bururi wa Kenya ni munene muno wa guka kuhoya kura gatundu south kwa dio horo matimugirie gugithie but you see courtesy respect ya siasa akimenya gucio niwe president nake niwe deputy ri kari kura cigana angikorwo atete angiaga guthie gatundu south tigikinya igana undu ungi mundu urafuatwo uguo ri maundu make no maingi na kaba kwaria horo hari uri tondu nake ni aracogothire wega na mundu agucogothe ndaga muguo ucokagirio haria ukire mundu maundu mari namo matiragwetwo na ni maingi ona ngoro gutire kundu aria ararugama igoti-ini agathitwo ithuĩ nĩ tũĩ power nĩ igiragia mũndũ athitwo nginya akauma na rĩrĩa akauma no agacira tondu ndũngĩenda kũnjĩra atĩ wa mbere nĩ mũgũthiĩ mũcire na mũthuri ũgwĩtagwo Mũteci oete ĩka ciake igana rĩmwe cia mũgũnda ũkaiya ĩka igana rĩmwe cia Akenya nawe wĩ deputy president mũgathiĩ igoti-inĩ mũgacira ũkerwo ũcokie mũgũnda ũcio no mũrĩhe mirioni cigana ithano that is a judgment that is before court umuthi deputy president ndari ariha mirioni ithano na cira ũcio arucire mawakiri make me igoti-inĩ make appeal it was a conviction president
and it was a conviction ojira turari ohoro wao twina mukawa wa Eston National Land Commission yugite ocokio eigotini ake appeal Deputy President of the Republic of Kenya twina suspicion nyingi gwiciririo ugeciririo he mundu waku ni witagwo Msado ndauga no amuragire no andu ni mahuranagia kanua na handu he mwaki hatiagaga ndo Jacob Juma tutirutwo na mundu wametio igotini ugate ni athito ndenda gukwira atiriri ICC umuthe he wakiri witagwo Gwiceru aracira wati ni ahuthikire ni Deputy President ko intimidate na kuraga witnesses ICC Luri, ucho ni Deputy President wa Republic of Kenya. Ucho ni mundu renda giti gia president. Na bato ni Deputy President na ni party leader wa UDA na rauga ari o Jubilee. Kari hypocrisy ri kwigitwo ngienda ithu itage kuyu kwaria openly. Andu magurukitio niwe ona gutiru ndu marenda kuigua. Ruto gurukio inewe no mumenye rwanyururi riko. Rira mundu ucio ari muhithukira kana mungitwa kuhe mundu ucio giti mucoka mumunengere ajumbe mukarira na rimwe riria ringirire ugeni na ndikumuhitha taito ciothe cia andu aria maingatirwo moro na kuria kungi taito icio Deputy President aigira tondu ndari arathi kuga mucokio migunda yanyu no taito akaheana kanjira yetiriri na ha ndenda wa mwega uciru twamu niki kiu akigurukitie mugikuyu nakio aya nginyu murare muno kugurukia gikuyu gikina nikike nyati ogwerete gikuyu nyati ogwo ndenda rutusire yego no yega nikike muri sara ruku twigire de tometha iguru toto konyige tukiuga uria ni moru o ni mwega uria ni moru no twigire de tometha iguru munyatiri ebire gikuyu ikio ki gitumite andu aingi muno manjie kuga na andu aingi aria turaigua makihuyuka no tutitratara nyingi andu aria metagwo the silent majority aria makite na haya aya meuru aya megukendera na makana magurukitio karia tia meriri karia no kawega no gokuaja uriki kuaja ne ya duwe kana duro yes ati ori maraina William Rutori na mabiririe o hindi yo kwagura naguo ri na giki ni kiugo ngukureithe naguo ya kiega muno tondu macunire rutara na maigua maguta magoi matingehera ho na ni werwo ni raini yaku ni kungania acio ni atongoria aria menake riu ni tugicoke tuthikwe muingi ucio roria ugurukitio ndere bakiuga atongoria ni inywe njira muonia muingi wa Ngai ukamuma thutha andu aria mena muthamaki wa bururi ri tazaki kinuthia na waiga njuri ni gukira tukirite na tukirite ni kiugo kigwetirwo haha ati ma egekira thurwa ri maheni makoma tuikanitie thi yothe tondu manera menya yo imira ihana utheri mayo imira nduma ni kura yuraga maheni maure andu tumagurukitio ni maheni nduragia andu atiri macinani ndamakora kure gwitu kigumo aria kure ndimajiraga woka na UD ukaria kiroko kama ni itakire muhutu niki majira ndi woka na UD ukoya kiroko kama tajui makajira gamuria UD niki makajira turona ruto gamuria muramwenda niki tondu ngiya na conversation ni ndikire horo ni jikaraga thi nginya nyeki-ini tukakuru ni arutite wira ni murute ni turawona Uhuru Kenyatta ta mundu ri ni mwega andu makwira mundu anagiuka hiki wakwa kiri muru atia mundu wananengera mburi ngaraci muru atia mundu ndihagira biru cia thibitari riu ndari horo atongoria ti muru nie kana mugego gwakwa ona areme UDA karehirwo ni Uhuru kabara ndirona tumae turaitika kaundu ndireka ni Uhuru wekire ngakimoria agithuka naki tondu ithu turagwo Uhuru nakirire twiragwo muingi wa Ngai wiragwo no ni Jonadara koguo ndenda kuga atiriri hindi ria Mwathani Jesu ari guku thiri tondu we mutungatiri wa njigwa mogitha makiuga na muthuri uyu ri Jesu ari popular agiuka by the way sorry ndirari Israel haria Jesu abirwo ndirathire gorigothana ndirarira muno tondu ni handu ihiga iguru ndiraririre muno ndona mutharaba wa Jesu by the way tondu gorigothana ihiga uria ari aturirwo
nĩ thigari cia Roma tondũ rĩahũrirwo tindo nĩguo rĩatũke mũtharaba wa Jesu ũhatĩrwo. Thigari cia Roma tondũ rĩahũrirwo tindo nĩguo rĩatũke mũtharaba wa Jesu ũhatĩrwo. Nĩ ndĩronire harĩa mũtharaba wa Jesu wahatĩrĩtwo, na harĩa hangĩ twĩ mĩtharaba tũngĩ twamĩkora twahatĩrĩtwo no ndĩratuonire. Jesu agĩũka gũikĩrio kĩrĩndĩ nĩguo kĩũrio nĩ mwega kana ti mwega rĩ, mũndũ ũrĩa wagĩikĩria kĩrĩndĩ rĩ, Ngai nĩ arĩtie na mũka ũtukũ wetagwo Pilato, akĩrwo ũthiĩ wĩre mũthuriguo ĩyo njĩra agerete nĩ mũraika wa Ngai ti njega, mũndũ ũcio mũrenda kũũraga nĩwe mũhonokia wa rũrĩrĩ rwanyu rwa Ayahudi na nĩwe mũhonokia wa thĩ. Ũthiĩ wĩre mũthuriguo ndakae gũcukĩra mũthuri ũcio. Pilato rĩ etia bairo cia Jesu rĩ ũrĩa kagega riri, nĩ ndarĩ gariri iria rĩu na ndĩrageria kũgera igũrũ no ndĩrona nĩ ngũtaboka to gĩtikio kwa ndĩrarĩ mũiganu. We wa mũita na wathira njagada kwĩra ũguo tondũ rĩrĩ mũingĩ waka woririe atĩrĩrĩ, mũkwenda ndĩmũne mwathani Jesu. For the first time Pilato agĩta Jesu mwathani, no menye ndĩ mũruti wa wĩra wa Roma arĩ iyo mũyudi. Mũkwenda ndĩmũnengere Jesu kana mũkwenda ndekererie Barnabas mũito ramũnyitagĩra irĩtu wanyu kĩa hinya ta haha Forest Road, mũndũ ũrombaga atumia anyu, mũndũ watuire makũmbĩ manyu akĩmũtunya mĩgũnda na mũtirĩ mwathiĩ mũmiremaga mũgacoka moro, mũndũ waire thaburia cianyu na mũikaragia gĩtũũra kĩmwe na ndagagũcokeria. Mũkwenda andũ maugire atĩa? Tunengere mũito. Can you imagine? Rĩu ajũria atĩrĩrĩ, andũ aya merirwo nĩ Pilato mathure makiuga tũne mũici thĩ. Mũici ũcio arĩ popular? Arĩ popular? Ugaca mathake mũici ũcio moĩ nĩ mũici no ndarĩ popular. Mũici rĩ akorirwo Barnabas rĩ watho wa Yahudi. Watho wa Yahudi rĩ no ndarĩ mũici, arĩ mũito tondũ convicted na multiple charges itũra rĩa Jerusalem. Atũraga iyaga arĩ kĩmaramari kĩũru mũno na ningĩ mũringithania no ũcio. No ĩkaine tondũ nĩ arĩ moria atĩrĩrĩ mũkwenda Jesu ka Barnaba. Nĩ ĩkaine atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ toĩ mũici. Tarĩu gwitũ mũranga nĩ toĩ wa nũgũ. Kwanyu Kiambu githe mũtia kĩũĩ gĩtagwo atĩ mũndũ gĩa gaciĩ. Matheri gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mũici. Aici arĩa nene erĩ nĩ moĩkaine na nĩ mũici ũtangĩenda ũhoro wake tondũ gũkũraga nĩ ndagĩka njega kĩa gũcokeria kĩũria gĩaku ũũ. Rĩrĩa Jesu mũhonokia witũ tũrarĩaga irio thamaki cikahũrwo maita na mĩgate, ciana citũ cigokĩrio kana naũni, agacoka agatũriũkĩria ciana citũ ta Lazaro, agacoka agatũhonia mĩrimũ itũ nginya Petero nyirahonirio homa. Nĩ ndarĩ mũciĩ ũcio mathainĩ wa Simon ahoneirio homa nĩ Jesu. Kĩama kĩa mbere kũringwo kĩarĩ gĩa Simon Peter, nyina arwarĩte homa ndarĩ mũciĩ ũcio. Israeli ndĩrawonire harĩa Kapenaumu. I saw those things. Cheka tiga ndĩ mũhono kwĩngira honokete rĩngĩ na ngabatithio tiga ngoro yako ĩkorwo ĩ njega. I saw these things. Ngĩkwĩra ũguo ndĩrakwĩra ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, andũ aitũ inyuĩ mũranjĩndorera, inyuĩ mũroiga atĩ mũndũ nĩ popular rĩ, inyuĩ mũroiga atĩ nĩwe mũrenda rĩ, ndamũria kĩũria kĩmwe, andũ arĩa moigire kũrĩa andũ-inĩ tũne mũici akĩũria rĩngĩ ndĩmũne Jesu tondũ watho warĩ no ũrekie mũndũ Friday, nĩ kwarekagia mũndũ ũmwe pardon, yetagwo presidential pardon ũmũthĩ, no hĩndĩ ĩyo tene Ayahudi rĩ watho wa Roma nĩ atĩ nĩ kwarekagia mũndũ ũmwe nĩguo kwambwo ũngĩ. Every Friday nĩ gwakoragwo na kwambwo, nĩ kwarekagio ũmwe na mĩtharaba nĩ ĩtatũ, tũkũrekio ũmwe tondũ twĩna andũ ana, mũkwenda tũrekie whom can we pardon nĩguo mũtũne ũngĩ tũite. Nĩ gwĩka public participation. Nĩ ekagwo hĩndĩ ĩyo yarĩ forum, andũ moigire Jesu ambwo mũrekie kĩmaramari kĩu gĩũke gĩtũnyitĩre atumia na ciana citũ cia airĩtu, mũrekie kĩmaramari kĩu gĩũke gĩtũthece tũhiũ gĩtũtunyaga mbete na irengeri, mũreke gĩũke gĩtũragĩre athuri aitũ. Rĩu kĩu nĩ gĩũke ũyũ ũratũhonerie ciana, ũyũ ũratwĩka wega tũtikũmwenda. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa gũgũcokeria ũmũthĩ. Andũ acio maroiga mũndũ ũcio nĩ popular, ũngĩmoria ngũmacokia mĩaka 2030, 20 years 2030 years ago, bũrũri wĩna ha rũgongo gwĩtagwo Israeli, mathiĩ Jerusalemu ĩyo ndĩraingĩrire, mathiĩ moria andũ arĩa ndĩrakorire Rabai, ndakorire ithuri ciarĩ na ndemu ciaigana hĩndĩ gũkĩire na njiju ĩrĩa yohagĩrwo haha ĩgauka ikũrũkĩte. Ngĩmoria, did Jesus commit a crime for him to go here? Ĩtonderirwo mũndũ wambagwo harĩa rĩ nĩ imaramari iria ng'ũ nĩcio ciambagwo. Ngĩũria rabii ũmwe, did Jesus son of Joseph, ĩtonderirwo ndikwenda kũmwĩta Jesu mwathani matikarakare, did Jesus the son of Joseph commit such a crime to be crucified, Rabbi? Kĩrĩkanĩro ciakinyĩte thĩ na ndarĩ nyũmba ĩrĩa ndamũragĩria kĩũria kĩu, the room ona nĩguo ĩtagwo the room of the last supper.
kuria Jesu arĩire irio cia mũico na arutwo ake kunu kondorageria mundu ucio ndari kuu ni kanyumba ke handu iguru ni hoto ari Jesu ambirwo ni kinyu muraje ndorera ari mwaganu ari kimaramari ni amumenete ni amutaithagia macoka moiga abwo iyo niyo ajere ndinayo muthenya wa muthi andora marahura Uhuru Kenyatta magacoka makamunyitithania na andu aria madikretwo ni tho ciake na andu aria mathinite bururi na makaiya indo cia ndugu turerwo na angi makoragana acio niyo turoiga tucenjanirie kimaramari weherie nyoko tucenjanirie muici weherie mwaria ma turehere muici utunengere uyu na ndakira nona inyuĩ nyũmba itu inyuĩ mũranjĩ ndorera ũmũthĩ kũngĩkahĩa kana mũcae kana mũigue ruo niĩ mũtikananjĩte twĩna waiganjo niĩ ngetĩka cũcũ na ngetĩka guka na ngetĩka maitũ mũgũre we mwanake mũnini ũrarũgarũga thurua rĩcirũgagio igũrũ nĩ rũhuho na ũthithinage maniũrũ maitage thithino nĩ gũkena ũkiuga ndũkananjĩte niĩ ndĩna ciũria nyingĩ mũno ndĩreyũria na nĩ wega at least we wanarũgama gĩtĩ na wanathurwo ũkoretwo wĩ mũmbunge wa Njororoko ndirĩ ndagĩkorwo ndĩ hau no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ kana nĩ mwena wa Azimio kana nĩ mwena wa Kenya Kwisha UDA othe marahũthĩra Gĩkũyũ ihana ta itamũri cia nũki kĩwaruta tondũ nĩcio iranũka gũkũ guothe nĩ itamũri tondũ no cirathiĩ gĩtamũranaga cio cia nyeni na endia a Njuku na maũndũ marĩa mangĩ Mũgĩkũyũ aratũmĩka ũru mũno by the way takĩgũtha ũka mũno ũyũ ũgakora Mũgĩkũyũ aratũmĩka mũno waka mũno ũyũ ũngĩ ningĩ Mũgĩkũyũ no ũyũ wara mũndũ ta Kalonzo arakwa ikinya rĩmwe acoka mana thutha angiru ona moĩ ũrĩa moĩ matiratinda makĩanĩrĩra kĩĩ ciathiĩ ciaikũrũkire ondĩ moĩ na magakira na kiugo kĩao thĩinĩ wa ngoro yao na magakira na ũhoro ũcio no ithuĩ Gĩkũyũ nĩ ithuĩ turatwara mwere witũ tukarira harĩa tukawiga harĩa na nyoni igoka ikarĩa mũno atĩrĩrĩ kũngĩkanagĩa tondũ siasa nĩ siasa kũngĩkanagĩa an event for example Raila Odinga athurwo eta mũtongoria wa bũrũri ũyũ kana kũgĩa nyingĩ on the flip side an event atĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nake nĩ athurwo eta mũtongoria wa bũrũri ũyũ Gĩkũyũ gĩkĩ kĩratũmĩka wothe gĩgakorwo mweciria rĩu nĩ kĩũria kĩega Mike in fact na kĩũria kĩu anja maita maingĩ no wa mbere rĩ na nĩ tugĩte ũguo mũno Gĩkũyũ nĩ kĩmenye atĩrĩrĩ o ũrĩa kũrĩthiĩ andũ arĩa maraingĩra wathani-inĩ nĩ Raila kana Ruto hatirĩ mũndũ ũngĩ mwetereire hau atĩ umĩte Mount Kenya kana Mũgĩkũyũ koguo hatirĩ Mũgĩkũyũ koguo ona mũkĩrũgania harĩa mũkĩrumaga andũ anyu mũmenye mũraruma nĩ maĩ mũrahũra na ndĩrĩ nĩ inyuĩ mũrehũra tondũ Raila aingĩra Ruto agũtuĩka leader of the opposition na nĩ gĩtĩ kĩnene mũno Ruto aingĩra Raila agũtuĩka leader of the opposition na nĩ gĩtĩ kĩnene na andũ aya nĩ expected makorwo na andũ ao mbunge na nĩkĩo ũrona mũndũ ta Ruto nĩ very strategic. I have to give that to him. Very strategic. Na by the way ona tukiaragia ha muhesh umenyage ati kuri andu marathiete nginya makareha tigiti wa UDA nwanyita agakorwa ena andu very strong a UDA in a constituency marafiganira tigiti uriku ucio agathi akero mwe eherera bi Jubilee aroro ya Jubilee goikaire nigetha a split ira ya Jubilee andu eri ona waingĩra na Jubilee na waingĩra na UDA makoro ni yake. That is a that is a strategy he's using na nĩaramitumira very effectively na rĩu ira mane atirire Mike ithuĩ rĩ no tũhũthĩke ũguo tondũ arĩrĩ wa mbere no na kũrĩa tũikia Uhuru tutirona Uhuru tarĩ kĩene and that is our leader
ucio no wagiro no gutuhe strategic thinking na direction nona ni twamuruma niko turahuthika ta maiya theru andu akaronzo ri Kalonzo ni ari ka block kamwitikitie muno ona governor association ni korona ni marane ku penetrate ka ithu ni twakihurirwo uhuru na uguo zake augire andu aitu othe ni meherio andu aitu makanithari marire ni marire tene na matihithaga maugaga atiriri haya no atwira twareherwo cia kuiya thiu turehereiria ciama ucio no ndugitwo koguo no kahiũ na mwaki we watwira turareherwo cia kuiya ni sawa turehere ciama tutigane na ici cia kuiya acio ni leaders cia Central Kenya Ruto strategically ndarenda ciama cia Gikuyu TSP chama cha kazi na ni royo uguo why do you think ndarenda tondu arenda ku consolidate kura yothe ya Gikuyu into UDA nigetha ahote kugĩa na total control tondu ndakagĩa rĩngĩ angĩgĩa na total control agĩa na majority in parliament ona agĩgũtuĩka president he will call the shots gatuĩka ĩyo nĩyo ararora maita maya Mary aingĩre kana aingĩre aitha atuĩke president na akorwo na majority bunge rĩu akorwo na a totalitarian government ĩkũtũrĩthia atũtũrĩtie maru hau tũkũmĩte ena wathani wa presidency na nĩ arakite exactly ena jaguti ciake age presidency akorwo ni atuĩka leader of the opposition no ena majority in parliament atheja eti handshake na ndiko turauga atiriri mundu gwitwo Ruto na mundu gwitwo Raila mari hamwe 2007 2008 rĩrĩa Gikuyu kĩoragirwo na gĩkĩingatwo kwao rĩu nĩ ihinda rĩngĩ ithuĩ nĩithuĩ tũramateithia kuingira nĩithuĩ tũramahũrĩra rũhĩ tũkĩrumaga uhuru nĩithuĩ tũramahũrĩra rũhĩ maingĩra no kamũng'ang'ano kanini gagoka makĩoine mũno marĩane kĩhanya Gikuyu tataruka hau atwatuĩka atĩrĩrĩ kũgeithania kwa Raila Odinga na Ruto nĩ raithi gũkĩra kũgeithania kwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga maita ikũmona kwarĩ raithi gũkĩra kũgeithania kwa Mwai Kibaki na Raila maita maingĩ koguo Gikuyu andũ ano mekũgeithania andũ ano marĩgeithania kũrĩo nĩ rĩ the question is when na no gakorwo egĩtĩine na no gakorwo either way o no gakorwo ho koguo rĩ gũtirĩ reke ngwĩre gũtirĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ more careful ta rũrĩrĩ rwa Gikuyu like now gũtirĩ hĩndĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna unity of purpose kuria angĩrathire Gatundu South ere andũ ake tafadhali tuhe mũheshimiwa witũ gĩtĩ president witũ gĩtĩo tondũ nĩwe ũgũcokanĩrĩria kĩ rũrĩrĩ ti kwanjia kũiywo maiyo na kũrĩa tondũ wa kĩrĩa mũndũ ekĩrĩte nda koguo rĩ ciama ici citũ tafadhali tũcimenyerere mũno ciama citũ ciothe niĩ ndĩ Jubilee na ndĩrera andũ atĩrĩrĩ nĩkĩoĩ na nginya na ndienda kuona mũtaitũ niĩ ndĩ Jubilee ndĩramehithĩra na ndĩrauga atĩrĩrĩ na Njoroko tũtikahĩngĩrĩcwo na marakwĩra atĩ Njoroko rĩ nĩ kũmwe kũrĩa Ruto aingĩrĩte makĩria erĩga gũka about a month ago kandi twaku nĩ UDA niĩ ndĩ Jubilee na Jubilee ithuĩ twĩ Azimio tondũ twĩ coalition ya Azimio na flag bearer witũ nĩ Raila nwanyita na ithuĩ strategically ona ikoni ndiũ kĩrĩa kĩratũma twĩcirie ũndũ ũngĩ handũ ha tũkorwo he Raila is 77 years old nwanyita koguo akĩgũtha tamu ĩmwe agũkorwo 82 akorwo hana Biden na hihi most likely no age hihi go seek another term nigetha tukorwo twakorwo nja ya ũtongoria for only 5 years transitional mũthuri ũcio atweherere kahora ena wendo mũingĩ na tũiguithanĩtie rĩu na Njaruo wega rĩu ona tũngĩkorwo na running mate Mũgĩkũyũ rĩ tukoya wega na tũngĩkorwo na running mate tũkwenda rĩ Gĩkũyũ nĩ gũkorwo kĩrerete andũ angĩ tukorwo twebanga rĩngĩ na ithuĩ no tũrakorwo na ithuĩ no tuweza kamangĩthũra na Gĩkũyũ ona mũthamaki nĩ makwa mwagĩra ũgĩkĩrwo kwa mwagĩra hata kĩrĩa tũtũ na rĩu ithuĩ twauga atĩrĩrĩ Jubilee rũrĩ rwa Jubilee nĩ ndutura ĩ muoyo na rũngĩ rwa kĩrĩkanĩro ĩtanagio na thayũ rũrĩ rwa UDA nĩ Wheelbarrow nĩ kĩgera gĩtirĩ na feeling na gĩtirĩ na muoyo gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkua Jubilee rĩ nĩkĩo kĩama kĩa president as it is
koguo ithuĩ na ndĩrauga ũguo ndĩ fully cognizant atĩ ona kĩama kĩrĩa mũratũ wakwa arathoma nakĩo coalition nĩ ĩmwe ya Azimio mwenda tigiti rĩu tigiti tũtirĩ rĩu reke njũke handũ hangĩ ta rĩu gwakwa Njororoko-rĩ kũrarĩ na two strong contenders a UDA incumbent na mũndũ ũngĩ wĩ hau maraikara harĩa Ruto agĩũka 2 months ago ũrĩa macirire-rĩ ũyũ ũmwe-rĩ akĩrwo ke Jubilee tugianire nake riu Jubilee nona nigetha riu tondu nararagia uru aturite rumite Uhuru o aciweri riu nona that is a tactic vio coko the JM kuria ona no etigiti ucio nigetha riu candidate yeri wa UDA na wa Jubilee tondu icio no cio muri wakwa muri wakwa ona githi kuhoya kuna ni aramera nyinei neikia Jubilee no ni atengira ni makagia na handshake nikonda ndakwira kiama gitu kia Jubilee ona nomination icirekwo andu ni maroro nginya background checks na loyalty na uria magithi gwika bunge rakienda andu mathija no prefer moyo direct nomination I call it tested iri no nyende competition no nyende amwe turaragia nao na njenga maratwira atiriri ona eno mwanyonirie tikiti direct nomination yake ama ndikuga ni kiriko ajiri rona mundu ucio wiku ni atindagithie maharambe yakwa ya ndanengeria mutumia ajigire ndura tungienda yona tinda no ende unengeru acha digeta wakiuga ati candidate mugathie na kiirebe-ini arari wa uda uragithie nomination ciake tondu inde ngemwe rugamira hau ndeto soka au ndo ndio ndio jaba au ndo ndio sokia direnda taire Heida kemwe ni tabarira ya kimuri ni session ya Inoro TV ate kiu ni kigera na no gikugere ngero tuigerie Jega mutugo wa Ngai ni wa magegania wetekio niguo tumaga tugakinyukithia arenda urute ngoro yaku arenda ukorwo wi muthingu kiria gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia Ngai nĩ Ngai ũheaga hinya na akaiga njĩra ciakwa na ũgitĩri ũteithio waku ũriuma kũrĩ njũ ndũgĩũke ũgoce ũthathaiye Ngai cũthĩrĩria Ngai akũhingũre maitho to nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. To achieve great things in life, you must do little things every day, like the 1, 2, 3 with Colgate. With Colgate and give yourself a future to smile about. Fun True ndio anapenda timu na roho yake yote. Fun True atafanya njia za kuwatch game hata iwe nini. Fun True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba, liwe liwalo. Juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Like every mom, you want the best for your child. You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love.
School is out and Easter holidays are fast approaching. Treat your family to amazing and exclusive coastal holidays. Book your Easter travels with View Travel. Swim with the dolphins in Watamu. Enjoy a variety of water sports in Diani. Enjoy marine life in Malindi and much more. To unlock your exclusive holiday deal, just go to www.viewtravel.com. Create your View Travel account and book. For more information, reach us at connect@viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mr. Bishak Mehere kuo. Wani wewe. Nyumete agency ya security. Mr. Mehere mekwarĩtie na Mahesh. Akĩndehe CD ĩno. CD na kĩ? Nĩ CCTV ya gũkũ. ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ tuga kaingĩ atĩ kĩmũrĩ gĩikagĩria ona mũno mũno kĩmwena ũyũ ũngĩ tũgathiĩ na mbere na kũmenyithia nĩma nĩ tũgweteire Alice oke tũkĩaranĩrie nake Alice Ng'ang'a mwena ũrĩa wa UDA kĩama-inĩ kĩa UDA mũno na nĩtũkwenda o gũka tũgĩkorwo tũgĩatũrana meciria rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ngwĩciria nĩ acangĩirwo handũ Mheshimiwa Alice Ng'ang'a nĩ tũgwetereire mũno o harĩa ũrĩ na nĩ njũĩ ndũgĩtĩraga o ũguo no tũrĩkĩmenya kĩrĩa gĩtũmire ũtĩre mũthenya wa ũmũthĩ Shabari tunazakia na mũthuri TJ Maiganjo kĩrĩa ndainũkia atĩ ndutura ĩmwe no mbaru nĩ kĩgera ciria tũko tũthomete gĩkuũ kĩnene mũno rũmba rũu twathaka rwainirwo hĩndĩ ĩno mũthuri ti Mwai wa Kĩbakĩ gĩtĩ-inĩ ndageragia kwĩyũria atĩrĩrĩ Zak kwĩna mabuku maingĩ mũno mandĩkĩtwo ũhoro wa Rwanda twanathoma mabuku macio na mũndũ ũmwe waiyire rĩakwa na nĩ ndĩmũmenete mũno no ndoĩ no ndamenyire nĩwe waiyire ibuku ndahetwo nĩ Professor Theuri rĩkoragwo rĩihũrĩte nĩ gũkwĩra tondũ macio no maũgũrire kũrĩa genocide in Rwanda tũtinahota gũkorwo twandĩkĩte to document waganu wothe wĩkĩtwo tũkĩrora mbarĩ ĩno yarĩ ya Rwanda yambĩrĩirie na kũrĩa 1954 twanagara karũgano kau kĩrũrio nĩ Belgiums ĩgoka ũguo ĩgacoka 1984 magakorwo matinarĩkania magacoka ningĩ gũka kũragana kĩu ngwendaga ũhĩrie no rĩ kĩnyambe kũnyugute rĩrĩ mbara ya Russia na Ukraine na no gũkũraga rũcinĩ kĩndũ thaa 10 nĩ kwĩroragĩra ũngĩenda kũmenya wega rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kuona ũrĩa internet kũrerwo kwĩna social media ndũgathake nayo nĩ twaikirio mbica nyingĩ mũno na ng'enda-inĩ na ceceni cia rũraya onakorwo ta rĩu ta Nick hena mwandĩki wa mohoro tũraga kũu Robertson atangathĩte maũndũ ma Russia no nĩ araingatirwo nĩ arorire kuma arutaga na CNN gũkaga ha Russia na Ukraine woka mundu etagwo Idi Amin akauga nĩ akwenda gũka Kenya Naivasha no tũrathi ona cubari no tũcogothanaga hanini nĩguo kana tiguo makoiga makinyĩte Garissa ndagaye kwĩyũria atĩrĩrĩ kũngĩkinya hĩndĩ kũgĩe na kĩng'ũki gĩakoraga kwĩyũria andũ mokanĩrĩre na andũ ngiri nĩa mangĩrũgamĩra kĩhoto kĩa Mũgĩkũyũ nĩ tondũ ũngĩrora rĩ twĩna andũ anga ahunu mũno andũ matangĩhota kwĩhanda tũtageraga kũria mũtamũite ngũririkana ekuo auta Gibson kama wakuria auta Reverend Timothy Njoya kũngĩkinya ũndũ gũtuĩke kwĩna kĩng'ũki gĩkorete Mũgĩkũyũ kana mbara toguo twagweta Russia na Ukraine nĩ acio mangĩtuĩka atĩ nĩmekwĩhanda mũkũnda kona thĩna ingiuga atĩrĩrĩ nĩ wega nĩ kĩũria kĩu andũ arĩa mataramenya thĩna ũrĩa twerekeire bũrũri ũyũ macani marĩa tũratwaraga Ukraine macani marĩa tũraimportaga tũgatwara Ukraine tũgatwara Russia nĩ macani over 35% of total
plugged leaf macani maingĩ mũno na andũ aitũ mũmenye tondũ macani mararĩ mathondekanĩire wangena mangĩkinya handũ mũnene mambie kũrehe gĩthigithigi mũkĩmenye kaĩ mbara ĩroima na kũrĩa ĩ na njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ iro araragia atĩrĩrĩ mũrĩ kũndũ gwetirwo Kĩng'ang'a-inĩ mwena mũthuri wa na gũkũ Nyĩrĩ na nongĩ wa Nyandarua mũraragia atĩrĩrĩ capacity ya atongoria nĩ ĩrĩkũ what is cokerie mwĩrĩ ũũ muona mbara ya Russia na Ukraine ĩkĩhiũhia ciande nĩ tondũ Russia ĩtongoragio nĩ mũtongoria wĩna experience mũndũ ũkoretwo kuo prime minister agacenjia ite agatuĩka president mũndũ aumĩte intelligence wetagwo KGB wetagwo Vladimir Putin ena mĩaka 25 atari ari mũthago hau koguo gũtirĩ ũndũ atoĩ wa Russia bũrũri ũyũ wetagwo Ukraine ũtongoragio nĩ comedian stand up comedian nĩ mũndũ wa ipindi na thenema nĩ kuganie no merie irigo ndute cindano niĩ no ngere igũrũ rĩa rũrigi thiĩte ũguo na mũithikĩri na ndingĩgwa nĩ mũĩ tũmũndũ ta professor twĩ thukuru ngwĩciria nĩ mwamona twahoya ciringi ithatũ mamwanyu gwĩ tũmũndũ tũgũka thaa 8 gũtwarithia mũithikiri rũrigi nĩ njogu ndikĩ nyumwĩra is held in very high regard nĩ thĩ ng'ima Biden ũcio koragwo na Barton yete no ahihinya bũrũri wothe ũthire ya nuclear ndangĩmwarĩria UK Prime Minister na Queen Elizabeth matingĩmwarĩria tondũ nĩ kĩmũndũ kĩnene mũno Ukraine ũratongoria nĩ Karero na mbare no karĩ rĩu arakena mũno akĩganwo tondũ ndarĩ na capacity ya kuona nĩ thakame ĩraitĩka ya andũ ake nĩ bũrũri wake Ukraine ũguo tũrorete gwĩka gũkũ Kenya twaga kwĩmenyerera nĩkĩo twĩ haha rĩ it started as a joke Ukraine makiuga tweherie Poroshenko Pedro Ngejoherie Pedro Poroshenko no Pedro Poroshenko president ũrĩa warĩ mbere ya Zelensky nĩonete bũrũri wake no ũgerwo ngero akĩneanaga bũrũri getagwo Crimea Russia ndĩreyendire kabũrũri getagwo Crimea akiona thakame ĩrĩa ĩgũitĩka na kĩrimũ gĩkĩ tũtiahotana nakĩo akĩneana bũrũri wa Ukraine ũgĩikara na thayũ agĩtũma gavana in council no athanaga kũu mũthamaki wehothire wetagwo Poroshenko akiuga ndakwenda gĩkuũ kĩa andũ ake akĩneana gacigo karĩ kanini mũno rĩu ũyũ rĩ ona ti bũrũri aretio nĩ kwĩrwo arerwo atĩrĩrĩ atige gwĩtĩkĩra poti ciake cihũthĩke nĩ Mũamerika tondũ maroka kũronchera mbara Russia rĩu nĩ ũrimũ wake na kwenda kuoneka na hinya rĩ akauga ndagwĩtĩkĩra na agacoka akauga ona wathakana nĩ ngũingĩra NATO nĩguo twambe tũkũrumie tũrĩ NATO Northern Atlantic Treaty Organization jeshi iria cikoragwo cinyitanĩte iria cianinire World War II Allied Forces mũndũ ũyũ rĩ ahũrithia andũ ake nĩ monire mĩtaro ĩrenjwo nĩ mũronire mĩtaro ĩrenjagwo hwaĩ ũtukũ andũ mathikwo andũ aigana 972 mathikwo na mĩtaro tondũ gũbatiĩkĩka makoragwo maroragirwo tondũ kĩrimũ gĩkĩ nĩ kĩregire kuona mũndũ ũcio ũrenda kũrutĩra wĩra wĩtagwo mũthũngũ wĩ kũraihu nawe ndĩrona ndaragũteithia iguana na mũndũ ũyũ mwĩnake mũthamaki wa bũrũri witũ agakinya kũiguana na Ruto na kũmũnyita guoko Afraha Stadium na kũmũrĩhĩra mbeca cia gũthiĩ igoti rĩa Hague akarutwo kũhũthĩra National Security Council ya kũndũ gwetirwo United Nation amũrute kĩng'ero-inĩ kĩa Hague nĩ nyũmba itũ ĩgaikara wega Rift Valley nĩ ciana citũ igathomaga na ikarĩma mũkahũra biacara Moro Bounty Forest mwambatĩte Langas mũgathiĩ Timboroa mũtarĩ mũndũ ũramũria kĩũria mwaruta wĩra ũcio mĩaka 10 ona nyũmba itũ ti njiganu tondũ to kũu ĩrĩ gwĩ kũndũ kũngĩ na gũkũ iria-inĩ nyũmba itũ ĩrumagio ta mboco gĩthurano gĩgĩthira mũkahinga nduka mũgatiga biacara cianyu gũkũ Nairobi mũtihingũraga biacara na nĩkuo mũrĩ na nĩkuo mũrathimĩirwo oiga atĩrĩrĩ ona ndĩ mũrũgu kana nĩ atĩa reke ndĩmũnyitĩre mũndũ ũyũ tondũ bũrũri nĩ gũthira wathiraga 2018 anyita Raila amũnyita guoko mwaruta biacara mwatherema mwahingũra supermarket mwahingũra Unitas bengi na gũkũ mwahingũra ma supermarket maigana hĩndĩ gũkĩire magĩkũyũ gĩkĩ gitũ mũmbi tuongire mũmbi witũ tũkĩrerwo nĩ baba witũ kĩrgotho gĩkũyũ auga tũthereme twatherema rĩ athuri aya erĩ rĩ merungu rwake as we talk Ruto na Raila nĩ hĩndĩ ya kwĩgaya na tondũ mũndũ nĩ akũraga ithe wangĩ na oiga athuri aya erĩ ndĩmoĩ kũmũkĩra nyũmba itũ aya erĩ ndutĩte wĩra nao na erĩ ndamũhorereirie Kĩng'ang'i nĩ ndakũnjire mũting'oe rĩu gĩtihũraga andũ Gachege nĩ ndarutire njoka rĩu gatingĩmũthĩnia na tondũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ rĩ ta mũthuri ndaikia maitho ma njarara rĩ ndĩrenda kũmwĩhokera Kĩng'ang'i
ati King'ang'i nä ndautire King'ang'i nä ndakuja nä ndatinia må tingo å rä a wahiåkagio gathararia indo citå ä tondå må tingo wa King'ang'i nä må ru må no na igego nä ndakå ra magego ndamå tinä ria må tingo rä u King'ang'i no mwä rä ndacoka gacege nä ndamunya njå ndärenda kwaria na rå komo ndärenda gå cina rå komo kä menye ndikagwä te må ndå rä twa tondå rä u rä thä tå kä aria na gä kå yå må thamaki aikara harä a ena må thä gi na nä må thamaki å rona no raigua tondå ti må kå rå ndå ararä moyo oiga atä rä ciana ciakwa ä rä rä iganjå na tondå iganjå nä ndatiga ndamå thondekera rä iriå ko rä må ico rä a ihembe cia å kä cithikä two må rungu rwa må tä å rä a na må ndå rä a ndärenda kå må nengera amå tware cieni-inä nduru niä tondå nä ndä mwendete ndamå nengera King'ang'i kä må kue kahora gä kä mwengeagia kä mwengeie tondå gä tirä na megutha manene må kä må kiuga tirä na megutha manene må kä må kiumä te thutha na thutha wakä o nä ndamå ingä ra tå mä rå thi twä tagwo waiganjå twä tagwo zaki kä nå thiä tå mä rå thi tå nini nä guo King'ang'i gä akinya rä tondå gä tikahota gå coka thutha ya mä aka nä mä thiu rä rä u må rå thi wanyu rä no å coke werå-inä wathane werå ndä rarä naguo niä ta må rå thi wanyu twacoka twamå ruma twamå hå ra koguo kä å rä kä rä ranjå ria ngå gä cokeria haha tå ngä kerekerwo rä gä kå gitå kä ngä kerekerwo nä mwaka å rä a wetagwo nä må ndå wetirwo Demethiu ucio wekirwo haria rwimbo-inĩ rwake rwĩtagwo Ngai akiuga nĩ kũrĩ mweri wa thigĩrĩrĩ ũngĩkamwerekera hengero na ikũĩro iria cigateithia mwatũ ndũgatonywo nĩ irĩkũ nĩguo ũranjũria hengero ici rĩ na ikũĩro ici rĩ tondũ mwatũ tũrĩa curĩrie nĩ ithe wa ngĩna na nĩ ehera rĩ tũgateithio nĩ nyũmba itũ nĩ mũrathikĩrĩria ndĩmũcokerie kĩũria mwererio nĩ ndĩritũngire ngũmũcokeria ndĩmwĩre ũũ njamba cianyu nĩ ciathirire ingĩ ikĩgũrwo na ingĩ ikĩmunywo magego ta ici nĩ hĩndĩ cirakũra makamburu rĩu nĩ mwatunyirwo itonga cianyu na ciahũrwo mũno ona itiraria mĩcemanio ya mĩkĩ nĩ mũmĩigua rĩu athuri aitũ metwo tũthuri na makũnjwo nĩ maikirio nja tondũ meka mathabu nĩ marona indo ciao nĩ kĩroko kĩmwe tu bengi citũ ithire mĩgũnda itũ mĩnene ya macani ĩthire mĩtĩ mĩingĩ tũhandaga ithaka nene ya kwendia na gũkũ nja wa bũrũri ĩthire mathukuru maitũ tũigĩte manene magwe manyũmba maitũ twĩ namo bũrũri mũndũ wa rũma mathire na biacara ici tũkorwo nacio gũkũ Nairobi nini ndagĩka nĩ ĩmwe tu mũkaheana gwata waka harĩa mwarĩ ngumo mũthire arĩa mekũmũguna nĩa na mũnjigue mũthamaki mũtirĩ rĩu tondũ president ũyũ ũroka ti mũgĩkũyũ nyũmba itũ nĩ mwanjigua ti mũgĩkũyũ ũroka koguo mũthamaki nĩ mwehererio mũtirĩ na rĩu tondũ itonga nĩ hũre mũno rĩ citirĩ mwatigwo na mũndũ ũmwe na nĩwe ndĩrorio nĩ Ndĩritũ etagwo atĩa mũndũ ũrĩa kũmũguna etagwo njamba cia rĩu tondũ itirũaga na warũthuku rĩ na itirũaga na matimũ na ngo rĩ mũgũteithio nũ mũgũteithio nĩ njamba iria mũgwĩthondekera cithiĩ mbunge tũngĩmĩnyita wega ta nyũmba itũ na tũgĩe na njamba imũndũ irũmĩtie mũguĩ ta ũrĩa wa Karau imũndũ itarĩ na guoya cingĩringa metha na ciuge ũguo mũrenda gwĩka ta executive gũtigwĩkĩka no mwambire mũtũrage ithuothe onokorwo nĩ mũgũtuĩka ũrĩa gwekirwo Rwanda mũrage ndũrĩrĩ no mũtũnini na no mũtigwĩka ũguo koguo tũkiuga tũroiga atĩrĩrĩ andũ aitũ mũthuri wĩtagwo haha ithe wa Mbũi no wĩ haha atũramwĩra kiugo kĩmwe mwaka ũyũ wa hiti mumane rigĩ piũ na ndũkahe mũndũ rigĩ waku nĩ kura ta menyerera guthura kagege ta menyererai guthura igege cithie mbunge cigegearage thurai njamba ciena megutha njamba citetagira rũrĩrĩ njamba ciena meciria manduku ũguo mũthuri oigire mũthuri wa nagerio na akagereka na akoneka wĩra ũrĩa angĩruta tũretia itĩ nini mũno tũtiretia president tũretia itĩ cia mbunge kũrĩ ũrĩ gwitũ nĩ kĩgumo no mũmbunge ũmwe mũgathura gwake nĩ Njororoko no ũmwe kwao kwĩna mũmbunge ũrenda metumi nĩ kabete mũto nĩ kabete kwao Endaraca nĩ Kĩeni matũra mothe kũrĩ Gĩkũyũ gitũ kĩrĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩega mũno tondũ kũrĩ igũrũ tũtirĩ na ũhoro mũgwĩkora mũrenda inde yende nĩwe no ta thurai njamba njega cinyite matimũ citonye mbunge na matimũ nĩ kanua kega na meciria tondũ tũtigagĩthiĩ na matimũ ma gwacũhio na igera nyũmba itũ mũthure njamba cikamwaragĩrĩria na icio nĩcio cikamwĩtetera kũngĩkagĩa ũru nongo cikambararia na cithukie itimũ ciuge nyũmba itũ cokai thutha twerekere thũ ici citũ thũ icio citũ citigatonya kwĩna njamba no mwathura tũgege rĩrĩa tũkona mĩguĩ ya gucio kana tuona matimũ moywo tũkagegea tiga itimũ rĩu nĩ rĩnore kagege bure kabisa nĩ ndaigua ndĩkĩrĩ mũmaku tondũ wa rĩrĩ na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ ndona mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno
digitali hako yuri atiriri twagikinyire ha ni haha twahetiirie kinya tukia gukorwo twi gurumeire umwe witu nginyagia kahinda-ini gaka muthuri uria wathomithirie ni atwire njiraga atiriri ati you cannot be successful if you do not have a successor. Na undu umwe Leo Slingerland adutire ni ati o akinyongerera promotion ni atigaire ni no nginagia ingiamwonirie uyu no guka akorwo eha dakumire family media bena gete kinene family media no o gigira o kiro daigiraga no nginagia ingiamwonirie ne dutete uyu na ni ekota guka aigire haha gwakinyire ha ati ithuĩ Gĩkũyũ tũtirĩ na successor. Reke njuge twauga kaingĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri atirĩ handũ arathiĩ harĩ o bũrũri ũyũ, it is true harĩ o bũrũri ũyũ no ndagũkorwo ikarĩire gĩtĩ hatirĩ gĩtĩ agũkorwo ikarĩire. Agire atĩa gũkorwo onete mũndũ angĩtiga haha ekũguru? No ngwĩciria process ya succession ni ti event, ni process tondũ nĩ ũndũ ũthiaga na mbere nĩ ũka identify mũndũ na ũkagroom mũndũ ũcio na ũgatigĩrĩra mũndũ ũcio nĩ akĩhota gwĩka atĩa wathana. Ta rĩu tũngĩũrio na Moi orotire Uhuru e mũndũ mũnini mũno na Uhuru ona ndoire gĩtĩ rĩrĩa Moi we endaga oe gĩtĩ. Moi acoka kuoya gĩtĩ thutha wa mĩaka 10 ya President Kibaki. Koguo rĩ ona succession planning ĩno ĩho rĩ titakuga hatirĩ grooming ĩrekwo nĩ ũngĩnjũria by the president na rĩngĩ most likely nĩkĩo arenda stop gap ĩno ya mĩaka ĩno ĩtano ya mũndũ gwĩtwo Raila nĩgetha hakorwo ona grooming ĩyo yatuĩka complete na nĩgetha hakorwo mũndũ ũngĩ nĩyo ya ningĩ ndũkariganĩrwo ngwĩciria leadership ya President Uhuru nĩ akorwo ĩna thĩna mũingĩ nĩ ũndũ wa deputy wake. Deputy wa Kenya nĩ aranyitĩte president mĩgwate no nĩ ũndũ nginya president akiugĩte tondũ maingĩra matiingĩrire president full fledged maingĩrire na a sort of arrangement ya kũgayana thirikari na nĩkĩo wonire Ruto nĩoire thirikari nuthu na agĩkĩra karĩnji cio andũ a gwake nĩo maihũrire mwena ũcio rĩu nake Uhuru agĩtigwo na nuthu yake amĩkĩrĩte andũ a mĩthemba na mĩthemba. Koguo ndireciria ta ararĩ na a proper independence agĩathana nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ na ndĩrona nĩkĩo oya second term nake aranjia rĩu strategically kũiga rũrĩrĩ kaũndũ keho nĩgetha tũgĩe na mũndũ ũrĩa ũgũcoka oke oe. Koguo nĩngiuga atĩrĩrĩ ti atĩ hatirĩ grooming ĩrekirwo tondũ grooming ti event kana kuoerwo mũndũ ona Azakri no grooming tondũ mwanake ũyũ rĩ atuo CAS very young na mĩeri 18 mĩeri 19 nĩ ahota kwĩ-identify ta mũtongoria na ĩyo noyo grooming to the presidency. Grooming gwĩciria ĩroka na maũndũ mangĩ maingĩ. Koguo rĩ nĩngĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩke tũhe mũtongoria wa bũrũri kanya tũthiĩ na ũrĩa aratwĩra tondũ harĩ ũrĩa arauga gũtirĩ mũthuri mũkĩgu ũngĩtĩkĩra kuoya rũrĩrĩ arũikie ndiandiku. Aratwĩra haha hena mũthuri hena mũthee tũrikare na mũthee mĩaka 5 mũthee akorwo 82 njamba citũ ikorwo ciaumĩra na toguo Zaki auga na kuo mbunge tũingĩrie andũ maramenya ũrĩa mareka andũ mangĩ sit in serious committees ti athũkũmi ti mũndũ wa gũthiĩ kũigĩrĩra kĩara ũguo agatarwo agathiĩ kũrĩa arathiĩ. Let us have serious legislators in parliament andũ marahota gũikara in strategic committees makũhota kumenya atĩ magĩhĩtũkia watho tũrahĩtũkia watho tuoya atĩ tũrongoreirie gũthondeka rũrĩrĩ na gũkorwo twĩna rũciũ rwitũ. Na rĩu tondũ ndireciria tondũ ndĩrona ũrĩa mahinda mathiĩte rekenyere andũ a Oljororok atĩ gĩtĩ kĩa mbunge andũ aitũ tafadhali mũtikarekererie mũtikanengere athũkũmi mũtikanengere andũ marehete andũ kuma na nja na mũtikanengere tũgege coke ithĩe mũiganjo tondũ kũrĩa nĩ nyũmba ya icirĩro na nĩ mũrĩa tũciraga niĩ ndirĩ mwerũ wĩra-inĩ ti kĩndũ ndĩramwĩrĩra no ndĩramwĩra atĩ niĩ ndigetĩkĩra rũrĩrĩ rũhutio as long as ndĩ mbunge ĩyo na ndigwĩka ũguo tondũ ndĩramwĩrĩra ndaneka ũguo nginya ngarutwo na rĩu mwanjokia tunyitane wega na ndimwendete tukorwo tugitwara rũrĩrĩ rwitũ na mbere. Ndĩrathiĩ nominations cia Jubilee tũrĩ andũ atatũ koguo ongorwo nĩ tũrathiĩ nominations na nĩ ngũrĩtwo nĩ njamba ya wĩra kana nĩ ndĩrenda direct nomination niĩ ndirenda direct nomination niĩ ndĩrenda contest tũcindane tondũ ndĩna confidence atĩ gĩtĩ kĩu nĩ mũkũnengera tondũ inyuĩ andũ a Oljororok
mutangikigoro na mbeca ngi muini ngai amurathime amen amen na wasokari watho uria watho wa wandu no nginya ndiurikie watho cio ri on committee of agriculture ona gutuka watho cio no wakuire tondu mubunge kuma watho ukuaga a sudden death no ndacoka I know where to start tondu ona ngona ngoragwo naguo I just packed it and kept it in my library koguo no guthi kugucia na kuigirira ringi maundu ni maingi tungika bunge by the way tondu ithuĩ tũrathiĩ mbunge gũthondeka mawatho ti gũthũkũma na nĩkĩo tũtaragũra andũ na mbia tondu twamagũra na mbia tũkwanjia kwamba kũmacokeria mbia tũtikamatungata nĩkĩo ndĩrathaitha Njororoko mũtigakorwo na mbeca mũhũrĩrĩrwo mbeca nĩ mũndũ mirioni 50 aingĩra kwamba gũcokia we 5 na mĩaka 3 ĩgũkorwo yathira ndio tũgũkorwo na tũtũkorwo na president asante Njororoko tũtina mĩigua mĩaka 5 ĩyo tanakorwo wĩkuo Njororoko yaga kũiguĩka tondu warĩrĩ Mike Ngwĩre mũmbunge ũrĩa wĩkuo Njororoko ihinda rĩrĩ ona ũngĩrora nĩ Hansard nĩ kwaria ya facts and figures arĩtie maita 20 thĩye mũiganjo mĩaka 5 ndarĩtie maita 900 tondona gĩkuo kwa heri asante sana ndenda tũthitha gumia ngona kugatĩrĩ ũkĩgĩra gumia ũkiuga ũhoro wa kũrera rĩ tondu wĩna ciana ci mũciĩ rĩ na mwena mũndũ wetirwo ndĩritũ rĩ ona we mĩaka ĩgakinya wende gutiga muci ucio na ngiuga muci ni kuga indo tondu riu muci ndugagitigira ciana no wanyu na nyina handu hari ihe irio ureciria ni ugatigira utonga waku ri ucigurumaga atia na ti wende roria ri athuri na maranjindorera kugurumu mundu ri kwiragwo na gikuyu mundu akagirwo na miti iria etwiriire mundu agutigirwo ruru rwaku mundu agutigirwo ruru ni ithe mundu agutigirwo mbeca ni ithe na mundu agutigirwo kambuni ni ithe akoragwo eyonanetie ena kihariro na mugikorwo muciana igire cina kihariro muthuri ni onanagia ona takuga ni uyu ni onanagia uria agatigira Uhuru wa Kenyatta andu aria aheire wira umwe wao ari Mwangi wa Kĩũnjũri ucio ungi gutura agucagio wetagwo Peter Kenneth na Peter Munya aria marari hara iguru aria mangionekire riu nio makoya muthigi kuma kuri we gutiri ndaheirwo kanya nie tazaki Kinuthia ri Uhuru akihera ndahea demogaita president no I am still very young nie ndathondekirwo niguo njuke ngurite riu ko ni ndireteire ri nyambiriria hakuruga mata mwana wa mugure ngirumaga Uhuru Kenyatta ri ngimucokagiria ciuria ri ngingiraga UDA ri ngiugaga Uhuru ni atutete ri korwo ndirekire uguo ri no njirwo ndinete ngigerio ni ndete koguo njire andu akigumatirire na no ageithio muno ni andu aingi ndigutira ngigweta mathane mathira agita ukuma gatia-ini na ndi Joyce kuma gacoco mau yakwa ya gatia-ini andu aitu tamuyo ko ndiaruga makigumo tondu no gucaya muracaya ri mugiroria Ngai muthamaki mwega kuma naku tungiona ku njamba njega ya guthura tungiona ku mutumia mwega wa guthura mugiretu mwega wa guthura Ngai ni andekereirie na akanjikira mbugu ya guka kumutungata asante mbugu iyo mumithukie wega na mutikareke kire tondu mbugu iyo yakira kiri gutiri mundu ka mutungata kuma kangari guikuruka muhe kura cianyu ndimurugamirire na ndiroka na kiama gia PNU niko kiama kiria kimuri gikinjukaga na ni ndahoera mundu uyu kura na ndi ndahoera ungi mwiri tukaga jega ni nyuga na mari ni gia kujenga mutinde rayo na Ngai amurathime anera thako Sylvia Karuga mena mam mekuria mwena wa Nyahururu ni maratwirorera na pole sana Jega mrata wakwa etagwo John Kithaka ni matigitwo ni nyina tukamuthuhurukia muthenya wa Friday na arari muroreri muno wa Kĩganga na Kĩmũrĩ ciothe kuria ACK Nyakairo Church Mweru location Kirinyaga County muthuri uyu mrata wakwa etagwo Dr. John Kithaka na pole sana kuri mutumia waku Catherine Kithaka ndagutigwo ni your mom Rahab murata bitu muno waire tukorwo twina Professor Ngoge Njoroge hamwe na Jega na nina niyo twakinya kuu tukoragwo mbica-inĩ tukiaragia biũ tukoragwo turi horo wa ngurunga-inĩ kũu nĩtũgũcira na njĩra nene mũno aroma ithatũ kamarikainya eroiga aca ona hanini ona andũ othe mangĩtuĩka maheni Ngai egũtũra wama o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ rĩrĩa ũkwaria no mũhaka wonekage atĩ we waragia maũndũ ma kĩhoto na no mũhaka ũhotanage rĩrĩa ũgũtuĩrwo asante sana ndikatwĩragwo atĩ kũrĩa Gĩkũyũ ũringa mũrĩithi rũru rũgaragare ũrĩa na mũthenya mwega ngatho nyingĩ mũno na asante sana ndona mũndũ ũgwĩtwo Jega Mwethi
MP Kabete na mundu gwitwo ndungigithuku nake MC o Kabete oyo me mitambo-ini muno marauga na iko tuma hau na ithu tuikie mbothe citu ni no tukugia na kanya Njenga Mwethi na mundu gwitwo ndungigithuku muko mugiuka haha na inyu twarandirie mutidie thayo mugirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime reke tuthie mwekwe mwe nginya studio A kure nake Wangeci akiri standby atutware kuria matura-ini Wangeci niwe wikuo Michael Jega na ndakubithia no githia aria mwina ku studio ndenda kumutwara matura-ini tukore tukimenya maundu uria maikaire na tukwambiria thiini wa ruhonge rwa githomo kuria Professor George Magoha ni andutite watho wa kugiria thimu o yothe kuonekana hakuhi na thukuru iria irekirwo igeranio ihinda-ini ria thiku ithano ciukite akiariria andiki a mohoro ari kaunti ya Kisumu Magoha augite ati o ceceni ya gwikira igeranio egwitikiria gukorwo na thimu igiri tu iria igutumirwo hindi ya ugwati kana riria kuri na undu wa hinahe Magoha ni amurikitie arimu anene amwe akiuga ni maranyitanira na aria mafatie kuiga ugitiri na kuhingura maratathi maigeranio mathaa matari marakinya mothe waira andu ana ni maraikirio ngono ni undu wa kunyitikana magituma kigeranio magitumira njira ya Telegram na WhatsApp. We all know what has been happening. Now that we are releasing the exam to 10,000 odd head teachers, one or two of them will connive with the security people there and photograph that paper and put on the internet. Now that is not a leakage. So that word leakage is repugnant and it's totally unreasonable, unless there is another narrative which somebody wants to have with regards to the integrity of these exams. Having said so, we have now come to a very painful conclusion that we do not need cell phones in the examination centers, except 2 cell phones for emergency purposes, one that shall be with the head, with the center manager, and another one with one of the security men. Reason being, there could be something that is interactive. A child may fall sick, and there may be need for communication. But for all the other mortals like myself, the vigilators and supervisors, and the other security people, they will leave their cell phones at home. They don't need them. This is the enemy of the examination process for our children. And I hope that by the time we reach Friday, we can relax this rule, because all the subjects that matter shall have been done by Friday of this week. Rwa githomo tuigire utetini kuria uria urari CS wa MICC Kariuki ni aruguritie kioneki giake gia kurugama ta gavana wa Nyandarua Muthiwaira kiharo-ini kia Jua Kali tauni-ini ya Ol Karau. Kariuki ni areranire kuhota gavana wa ihinda riri Francis Kimemia umatho-ini wa tigiti wa kiama kia Jubilee. Kariuki ni araumagaritio ni mugithi wa aini othe a Nyandarua hamwe na mutongoria wa aria aingi bunge-ini niwe Amos Kimunya akiuga ati nimekwihuria ite ciothe na tigiti no tiga gite gia president niguo ngumo ya Jubilee ithie na mbere gutamba. As a mountain, we are not going to surrender our rights to a presidential election and then we surrender our rights to our party. Yuko sawa? Tumepeana kiti huko juu, lakini tumesema viti ya bunge, viti ya senate, viti ya governor, viti ingine yote itakuwa yetu katika chama ya Jubilee. Tutashikana pamoja na wakubwa wengine, viongozi wengine, na tuende pande ya kushikana na serikali kuu, ndio ile miradi ya maji ambayo nimepangilia kama sijajiuzulu iwe ni ya kutimika, na hiyo kazi ndio naelewa sana. Rais Uhuru Kenyatta ajue ya kwamba tunashukuru sana ile miradi ya maji ambayo iko hapa kwetu, ikiwapo ni sewage na water system ya Okalau ambayo itatupatia maarifa na kuendelea mbele, na hii tauni yetu ya Okalau ikae kama city zile zingine, mwishoe tufike kiwango ya London.
na hau niho tugutigihira mohoro maitu gwa ithaa riri tucemania cihanda thaa mugwanja thiini wa mohoro ma Inooro miaraho. Ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki, ngakuhoya uthii na mbere na kwirorera tabarĩra cia Inooro TV.